the national government to rio na ingi waga kumendonge operate mwaka ongi asa John Shege thabari ya kuhanga wira kana kuhaso koretwo itariate sinota wako in the park thabari tondu ruo murora akirikia okonere ma kida kwade kuni Public Service Commission ni guikia ni kuigura poto guikia application ke maki advertise yoguo ukarora kana ni uqualify iria maikia uka apply but ona apply ugakora process ya ukona ti ndiraumirania tondu rona ugareti maita maigana thiwa rwa Public Service Commission dabiona internship gikacoka ga apply mawira mangi around 6 so application ini yakwa ya public service ina mugwanja maira different no ugathi ukona igakwira process of application in progress igakwira not successful igagucokia igakwira application in progress so ukarigwo kari ukamwene uria marakiuga so ugakora hena thirikari bado political patronage nitaira ira dominate mawira-ini make mako mawira-ini ma thirikari ginya ta internship yo yenyewe ugakora no apply no arikia no meet all the qualification no bado direka ate raki wake uri ata internship nikithia kunyima mtu na internship ni yago thini getha uthome ona skills nyingio na matirihaga na matia ona thirikari marihagwa gaithi kikirita to the state nzio makiugaga no bado haupati na thaa ici urakora ukeri na mwana na muyuthi uguo mukeria message ithatu ya kana arakwira ni pay job ama nitafutie job na thuria regi ni megukwira macemania na mundu na kuu watoko na inyui mukiara igeto message ithatu ona mutamenyanite muno arakwira ni pay job ama nitafutie job no todo I don't frustration don't me makaga magetoma makarigo makaumirira ko internship yaku wathire ko internship ndiathire ndionire kero ndathire no attachment no internship ndarikia ko apply aikwenda through tuki apply mawira irakwira not successful iragucokia no application in progress iracokia igakwira not successful icikiru cigathi cigakwira process in process of application in progress so gakiuria oiko na ciuria nyingi na bado thirikari ni ingihoya thirikari communication ya thirikari imenyerere muno it is one thing tondu ruma ma kwira thirikari yakagwa ni twakirite mawira milioni 1 no uri auga ri tukiwe ni president ri we auga uguo acoka nako Nairobi no kamatha maku karigo ai milioni 1 mako mathiko na ni nano akwira mjengo fulani ni ucio affordable housing akwira tumeajiri vijana 2000 ama 500 we kama thafu keuria mujengo mweri site mweri na thuhe ni megukwira ri tuge ndetaru muteno ri fudi aria mangibatara ona tukige marabatia thingo ciothe inya hamwe ri na fudi akaga mahiga 150 o muthenya haya na mundu wake wa moko kare mafudi maigana tuge ni mafudi 5 na andu ake 5 tukiuge maragia kanyumba ki rumu 3 cia literaini igithi matiragia ka cia gorofa makite rumu 3 ri kana igana ri ndukiuge 5 times k 10 times igana macio ni magana meri no mundu ria atorie ni ki ni ngiri kana ngiri igiri riu ri agikoni rumu kae maragia ka gorofa ya thi na iguru hamwe ile ndo agona so communication ya thirikari ni very wanting tondu riu na arutwo aria makirikia maikara muci matangikona muciari understanding akwirwo we niwe kiguta thirikari rogire kwina mawira makite kwina mawira ngiri igiri magako kiriini magako hana akauga sasa kazi mtaani imeisha sasa kazi ni kupanda miti kuredia rega kuwa uo nginyo muthi uyu ndie ndaigwa handu ma adversitete horo wake aguthi kuhanda miti no ugire sasa kazi mtaani imeisha sasa tunaenda kupanda miti so communication ya thirikari matige kwenda gwika akuyedithiria kuri andu kana gwika etakoke ino ya PR matige na PR tondu iyo niyo nayo irarehe ngui gatagate ka muciari na mwana tondu muciari agithikeria president ndungikeuthia president auga kwina mawira ri muciari ataikone understand amenye ringi iyo ni PR irathako ri ni mekwitani na mwana tondu akwirwo araugire kwina mawira nenda-ini
we uregete gwika urarega kuruta wira ucio wira kuno kuria na kunywa wira kuno kuria na kunywa no we ndaramenya okoni ta ni magira macio mang'enda-ini online jobs mekuonema no ugithiko gwakwa ni mafradire todo ti hende mawira manenda-ini mambia ona agitwiraga no kiria mawira mambie tene so andu aria makoretwo mafradite kuu no gakora clients aria na kuria aria maragitwa mawira already ni ma identify ki ni ma identify andu aria mari mekagira ki mawira so we waingira tha ici ugakora kuona client kana kuona mundu ugukuhe wira umwandikire this is kana ki ni haritu tondu already ni identify ki mundu fulani kana bado akenda account ina reviews nyingi icio cia ng'enda-ini na mwe kuona mundu rutani ngithi kucaria account githondeke account ta ici gigakinya review icio ni gukoronyerete thina ni haritu koguo na bado ukuga ugure tondu account ni cikiendagio wakoretio ngiri 50 ngiri 40 riu mundu arikia university kana college mieri iriri ngiri 40 ekurutako warikia gwika computer science na public administration we wayukirio atia ni aciari aku na hihi andu mucii nginya ciana iria ciragwo thomai mugakinya haria cagia kinyete that is na positive feedback already family to already makimenyete ni makiri na kumenya ati kiria watho no uthome na wage na wage wira so ndiderwo no wageria congratulations jitume na it's a positive kiria ni positive statement wero jitume tondu wagikara hu muciiri weteire ukandikwo twike dio ri aria magitagwo ici citha ici ri riu ni ukuona thina so ngiro twikia ngiro all the best we wish you the best thiveki atia dio ugerie hana hari haso ani hoto andu maragio kana slogan haso raika drop out kapo gaiga ga certificate ga kunyumba ogetagira muthenya uria ki gagabatari kana handu uthiweke ati asante sana thank you muno ndugetwo John Chege tugutware kule county-ini ya Naikuru twaraniria na mwandiki twa mohoro gwitwo Robert Maina ari muno cio wa county ya Naikuru akianaria na aikari muno cio iguru rigie githagathago kia mieke ya mawira Maina Robert ikone na tuyo kuma guko studio tucerere bisha yoria maundu maikaire county-ini ya Naikuru maria mahutanitie na mieke ya mawira bururi-ini Nigatho mwena wa studio noguo watariria ni ati hurite kambi mwena wa pipeline goko ni icigirira-ini cia mucie wa Naikuru na kuria turathie na mbere na kwaraniria na muingi wa county ino ya Naikuru makiria ndeto-ini igie mieke ya mawira na gukundera kwayo kuria goko county-ini ya Naikuru kugiritanitio na kwiyumba makiria gwa ikundi cia wiki nae iria ikoretwo ikiagagia muingi thiini wa county ino no ndi imwe kwa imwe reke tukorwo tukinyitana na muingi wa county ino ya Naikuru ukorwo gitwerethera ndeto igie anake kwaga mawira ndumwe na wiki nayo uri ukoretwo guku ikoretwo ikihutania na njira iriko twanjiririe nawe na maritwa mako njitagwo Maina Wanyaituga ni ndi muikari wa itura riri ya pipeline na njikarite ho makiria ma miaka 10 na ni ndionire nginya itura riri gikura na nona ni rikurite muno itura riri na rikage na muingi wa andu na kwaria ma uguo ni ati itura riri anake ingi matire wira ni tondu kambuni nyingi ni cirathi ngibutaga andu ni tondu wa maundu maingi ma magoti na kuria ikihingaga na ni turekora twina wiki nae wi iguru muno itura riri tondu ona urathi gukora andu acio aria turathi makanyitwo ni borithi urakwa ni anake anini anake athomu na ngiona maratu urakora nginya ni mundu thomeire IT na kuria kungi aricio nio maratumika muno gutunyarira na undu uriho ni ati nginya biashara wonjoria kuri andu nginya mathamitie biashara ciao ni gutinda ciebunjwo eno Naikuru kwena thina tondu ciana citu ni thomu aingi ni marikitie university makaga mawira magacemania ringi na ikundi ici ciraitwo confirm ukakora ciana icio ni ciana thomu na nikio marahota gutuia nginya thimu-ini nikio marahota gutuia nginya magutwetia pin number na magatuia no thirikari no ihote guthondeka muingi wa wira tondu kuririkana ta hau kabere ni kurari na wira uretagwo kazi kwa vijana wira uyu ri imwana ciraheagwo wira cigatinda ikihata guku ikahata mitaro na ikaheo ranji na ikaheo o muthenya
ciringi 50 no the maihuraga nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo nginya twamarugagĩra irio o mageka atĩ barabara na ithuĩ tũkamarugĩra irio ũmũthĩ ũyũ rĩ gũtirĩ gwa gũthiĩ ona mathoma rĩ wathiĩ thoko rĩ kanjũ nĩwe yo nĩ manyitire rĩu makoria atĩrĩ tũgwĩka atĩa gũthingitha kwa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ marekwĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macogeire kwĩyũmba gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia confirmed mauki ũndũ ũmwe na iria ingĩ ikoretwo ikĩrimũtha gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ kaunti ĩno ya Naikuru ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina Thengi mũno ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Robert Maina ũguo nĩguo maũndũ maikĩire kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kuma Naikuru tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ gĩa Thika tũcemanie na Moses Gige nake atũcorere mbica ũrĩa maũndũ maikĩire mwena ũcio Moses Gige iko nĩ ũratũigua tũtarĩrie ũrĩa andũ marauga mwena ũcio wa Thika igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na kana ĩrĩ kuo nĩ ngatho Mũriũki mũrĩ na Wambui kũ mwena wa studio niĩ ndĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Gatuanyaga nĩ Thika na nĩ Kiambu county ndĩna anake mehaha kana mbeũ njĩthĩ mehaha no nyende twaranĩrie nao igũrũ wĩgiĩ mawĩra marĩa maragĩturirwo mwaka mũthiru kũringana na rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrauga andũ macũnĩria o mirioni ĩmwe nĩ marakonĩrwo makĩona mawĩra maya ngure no nyende ũnjĩre kana nĩ mũmaiguĩte meho nĩ maroneka thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngige ũtoguo uga niĩ njĩtagwo Ngure na ndĩ mũikari wa gũkũ Gatuanyaga nĩ njuge hakwa niĩ mawĩra nĩ ndĩmonete na mũno mawĩra marĩa metagwo informal mũno mawĩra ma moko tondũ ta hĩndĩ ĩno thirikari ya Kenya Kwanza ĩrambĩkire tabarĩra ya affordable houses kana waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ andũ aingĩ mũno nĩ maronire mawĩra aya nĩ makapenta andũ arĩa makaga na mahiga andũ a thitima plumbers andũ aingĩ mũno nĩ marakorirwo makĩona wĩra project-inĩ ĩyo na still tũkoretwo tũkĩona thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yarekereirie kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo Hustler Fund nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ mahotire gũkomba mbeca icio na makĩhota gũthiĩ rĩngĩ kwambĩrĩria tũbiacara tũbiacara tũtũ tũnini nĩtuo tũnyitaga itemi rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri oho nĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩkĩgathĩrĩria mũno ndeto wĩgiĩ ũhoro wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ĩno nĩ digital platform nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ aingĩ makĩhota gũkorwo makĩona mawĩra kana makĩruta mawĩra megũkũ kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu na rĩngĩ makarutĩra mabũrũri ma nanja na koguo magakorwo magĩthũkũma mbeca ciao na oho magakorwo makĩnyita itemi harĩ kũrĩha igoti na gũkũria ũtonga wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Ngige ndĩna mũirĩtu ũngĩ wĩ haha no nyende kwaranĩria nake anjĩre kana we mawĩra maya nĩ arakorirwo kĩmona mwaka ũcio wa gĩthira wa 2023 na no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku njuge njĩtagwo Mũthoni wa Gĩtaũ ona niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Gatuanyaga na eke njuge atĩ mawĩra macio marerwo thirikari nĩ ithondekete kĩmera-inĩ gĩkĩ kana mwaka ũcio ũrathirire niĩ hakwa reke njuge ndimonete wega mũigana wa mirioni ĩmwe tondũ rĩngĩ thirikari kĩrĩa ĩkĩte nĩ ĩtegeretie kũhũthahũthĩria andũ aya anini airĩtu na anake magakĩhũthĩrio rĩngĩ gũgĩthondekerwo maratathi ta ma passport visa magathiĩ kũruta wĩra mabũrũri nja wa bũrũri ta Arabia kana kũrĩa kũngĩ tondũ rĩrĩ reke njuge kwĩna anake ta tũredi nĩ njũĩ magathiĩ koguo nĩyo njĩra ĩmwe ya gũgethera andũ aya marĩ no tũkũ matũũra-inĩ airĩtu na anake andũ aingĩ no marateta matirĩ na mawĩra na gũkorwo matarĩ na mawĩra ũgakigua magĩteta atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩingĩhĩire tondũ marĩ aingĩ ao marĩ-inĩ mũigana wa andũ arĩa maroyo nĩ ũkinyĩte andũ mirioni ĩmwe ũtangĩkorwo hihi no tũgĩtambũrũkĩrio wega tũgakĩrwo rũhonge rũrũ rwa health rũhonge rwa ngirigaca rũhonge rwa iganda aya tuoyetie andũ nĩgetha tũkĩnyite ithuĩ ta Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ agwetagĩrwo raithi mũno akerwo ũũ nĩguo twĩkĩte no ithuĩ tũkĩrora ithuĩ tũtiona karĩ kuo nĩ ngatho makĩrora mationaga tarĩ guo nĩguo uge wa ikari tuonaga ũkĩnyamũkĩra kwa ĩmwe kuma gũkũ Thika TV manijitwo Moses Ngige Thengio mũno Moses Ngige kuma kũrĩa mwena ũrĩa wa Thika bwana Kinyanjui mĩako ĩno yathire tondũ nĩ ĩgathira mũthenya ũmwe rĩ andũ makarora kũ nĩ kũrĩngĩthira mũcoki na ikuga ũma mwaka ũyũ wĩ wika ũkuma andũ aigana university gũkorwo me makiri magana
na njuge andũ acio in future nĩo magakorwo me homona kũu mũndũ na akona kamwako handũ miaka 3 kana miaka 5 na thutha nginya haha tũkinyĩte kumĩte andũ aigana mĩaka ndĩgathira na ũrĩa njugire kĩambĩrĩria-inĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri in terms of real estate nĩ hĩndĩ ũranyita thina biũ na njuge o toguo na ũhoro ũyũ wa county development nĩ ũrehete ũthii wa na mbere mũno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie hanini watũcokereria tũikĩrĩrie ndereti mũkĩro ũyũ ũngĩ tũcoke tũikĩrie wa mbui mũkĩro ũrĩa ũngĩ kwa ihinda twambe tũikĩrie watũcokereria tũracokereria na ndereti makĩria. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716-335555. Kana 0748-486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga. Andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Sombea barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Ndereti ya thũgũrĩ ya mũgũka gwakĩrĩria president agĩtũngana na ũtongoria wa Embu. Na kũrũ mwena wa Gatanga kũria thirikari ĩhĩkahĩke kũmakinyĩria mbeca cio kũrũ-inĩ nĩguo imagune. Arafu kwĩ ũngĩ wĩtagwo frontal temporal dementia. Ũcio naguo rĩ mũno ona tuonete na andũ. Nĩ sorry ndigũka wĩra-inĩ ũmũthĩ. Baba nĩ acokete thutha wa ihinda iraihu. Na ningĩ nĩ batie njikare na Anupam. Wona wathiĩ ũtamahete ya nja njega. We rĩu nũkũhota gũtũra na gĩkeno. Angĩkorwo ũreciria wona wathiĩ nĩ ũgũkorwo na gĩkeno. Oya bagi ciaku no ũthiĩ. Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigĩrĩrĩki munene bũrũri-inĩ. Ũka tũkũhũthĩrie mũrigo wa kũngania rent kana tũkũnyitithania na mũgũri wa broti na iyo. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881.
Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra. Mũndũ John Chege, ũngĩenda thirikari cierĩ, thirikari nene, thirikari cia kaunti na nginya private sector manyitithania marahanga kana maretha mawĩra na njĩra ĩtarĩ tondũ o mwaka mwena ũmwe thirikari nĩ yenda gũtigĩrĩra andũ othe twĩna 100% transition atĩ arutwo othe nĩ maingĩra secondary no ningĩ marĩkia harĩ na rĩrĩa marĩkia college rĩ gũtirĩ mũndũ matangĩkagĩra ũrĩa matangĩkagĩrwo nĩgetha makorwo makĩingĩra secondary. Nĩkĩ ũngĩenda gĩkuo nĩgetha andũ makorwo makĩrũmbũiyo no ona mawĩra makĩaga kuoneka rĩ gũgatigĩrĩrwo tondũ gũtiganĩrio marĩ oiki nĩ kuo gũtũmaga aingĩ ao maingĩre maũndũ-inĩ ma ũmaramari na waganu. So ũndũ ũrĩa ingĩ recommend nĩ wa mbere thirikari na private sector county na thirikari nene meke sensitization, mathomithie mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra ĩkĩte ĩkuo onokorwo ti kĩrĩa wathomeire rĩ no kwĩna mweke ũyũ wa mawĩra na ũyũ ta rĩu arĩa me gũkũ taũni rĩ anake na airĩtu rĩ hena wĩra ũngĩkorwo kuo wa errands rĩngĩ mũndũ nduka-inĩ no harĩ customer wastage no nĩ arenda gwĩka atĩa gũtwarĩrwo kamũrigo handũ ũcio nĩ wĩra ũmwe mangĩka atĩa mũyuthi angĩ-engage naguo ũrĩa wĩkĩ wĩ taũni. Kaũndũ kau kangĩ nĩ kĩrĩa nĩ kwenage kana kwandandũra gĩkabu kĩa mawĩra value addition okorwo nĩ torĩmi nĩ twĩke value addition kwa mũhano kũrĩ hĩndĩ ya campaign ndaiguĩte Raila Odinga akiuga tũtige kũrehe mĩtumba kuma na nja twĩke atĩa tũthondeke citũ no nĩ ndaiguire sorry mũno ndona current CS wa trade ateng'era nyama kĩma atĩ nĩ kũrũgama na kĩ na andũ acio handũ mangĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ auga atĩa tũtige kũrehe mĩtumba nĩguo no ndanauga andũ mathiage njaga kumbe ende no marĩkaga atĩa no marĩkagĩra nguo nĩguo kumbe mũndũ ũcio auga atĩa tũthondeke nguo citũ gũkũ tũkwambia kũrĩa cotton growing gũkũria cotton ũcio nĩ mawĩra twamba twathondeka makĩ ma gũkũria cotton marĩmi tũgithe tũtwara andũ mũgũnda kuma hau rĩ cotton ĩyo rĩ nĩ riuma mũgũnda ithi kĩganda-inĩ ũcio githĩ ti wĩra twekĩra matereba nĩ magĩa mawĩra nĩ tondũ wa transportation kuma hau rĩ nguo icio rĩ tũthiĩ tũrathondekaga cirathondekagĩrwo na nja haya cia mbambe yatwarwo kĩganda-inĩ rĩ nguo nĩ cigũthondekwo ũcio nĩ wĩra ũngĩ twamba twathondeka ũtararĩkuo tondũ ithuĩ twareha nguo direct andũ magoka mekĩrĩte no nĩ twamba twekĩra mũrĩmi twathondeka mawĩra ma mũgũnda twathondeka mawĩra ma matereba marĩa marĩrutaga mũgũnda magatwara kĩganda-inĩ twacoka twarehe mawĩra andũ angĩ agũkĩra atĩa agũtuma na design ũcio nĩ wĩra ũngĩ kuma hau rĩ process ĩngĩ kanjia o harĩa ĩrĩa ĩranjagia ya transport kuma source nginya thoko rĩ matereba acio angĩ mageka atĩa makoya kĩganda-inĩ magatwara thoko room nake ũrĩa ũrarĩ ũgĩkomba rĩ ndanero inuke arĩoyaga o nguo iria ciratũmĩrwo kũrĩa rĩ ageka atĩa akendia o ũrĩa arendagia kĩ mĩtumba. So nĩ ndaiguire sorry ngĩrigwo is it the angĩkorwo nĩguo tũgũthiĩ rĩ then kana ũcio ĩyo nĩrĩo reasoning ya mũndũ ta CS rĩ then nĩ very sorry. Kaũndũ karĩa kangĩ tũngĩka nĩ kwaraini gĩthomo gitũ kana mũtaratara witũ wa gĩthomo rĩ twarĩ na kĩ na ndimambia sana tukia CBC ati CBC ni ko achieve the intended purpose muoroto wa CBC ngwihoka ni gwika atia ni gukinyanira undu ucio ngi ni ku encourage entrepreneurship ni tu encourage andu tumonie bata wa gwika atia wa kuigithia okorwo ni ta mwanake munini athi mjengo kwa muthuri toyo aheo magana macio mugwanja ri akaiga meri thutha wa onokorwo no mwaka guthii mjengo-ini ri mwaka ũgĩthira rĩ angĩkorwo na ngiri ciake 20 kana 40 agũkorwo acĩvĩte rĩ nĩ agũthiĩ kawĩra gake handũ na nĩ agwĩka atĩa nĩ tũgũthiĩ tũkirĩtĩte employment haha na harĩa. Kaũndũ kangĩ nĩ kamũthia foreign investment
twike foreign investment ngiuga foreign investment ni kuga kiria foreign direct investment to encourage foreigners kuma naja o to encourage ka investors au kuri bado to encourage ki foreigners kuma naja na kumahe incentives gwikira political stability taru to bia cia gagwathire na aratengerera gutuika kihindi na kithagatha ungioka tuka discourage ki foreign investment twakira twaga gwiko to tax sensitive tuka discourage ki foreign investment so no ega thirikari bado menyerere ndeka discourage andu aria maroka kuigithia bũrũri-inĩ witũ. Thank you muno Chege, asante sana bona kinya njuto kirikiriria tondu uhoro wigi mawira to ndukaragwo miako-ini tuli tukirikiriria ni sector iriku ingi thirikari ingirurumura nigetha gukorwo na miaramano hari meke ya mawira. I think kindu kia mbere tutanathie muno twambe torore he handu tutete makinya thirikari tondu ndingiimba njini ngakora uhe mbeca tuhe mbeca ciheana o cia andu akuru. I think agio ni gukorwo vice versa, empower mundu uyu ena benefit of time factor, mundu uyu na muturire atarivete hakiri ciake no nini handu ha ukana muhe mbeca akora muhe thaici nigetha akora ri iga take care of itself. Kindu gia kere ni ku incentivize biashara na njuge it is very sad thini wa bururi he biashara cirahingwo na andu magate mawira. I think government yagio no come up na policy ya biashara zitagwo small medium enterprises na mwicho ziko support economy na njira imwe nene muno singihota rira irathi into brink of closure revival ni thirikari by kuheo incentives zire mbeca itaga kirimo backre biashara icio no cicoke na ciandike andu ingi muno makeria. Tungirora graphics ya thini wa economy ritũ ri ukoraga andu aya blue collar job au tuge white collar job le muno mandikagwo ni andu ajua kali mundu aumire na ndi twanaigua ka story kau kaheanagwo mundu aumire na cimaina gucoka na thi ni wandika mundu wa A thini wa bururi uyu. It is very sad but it is the reality. But nyodo wake mundu wa D na E he has nothing, he has so much to lose. Haria ona kamwekeri ni atengera na kona njira nene muno na agitengera na kona njira yo munene muno ri mundu ucio angihota ku empower ni thirikari ri ona ni ndingi guo John araiga mundu ana njira muthungu oke I invest should be vice versa nigetha tondu andu ingi muma guku magathi mawira na nja wa bururi ri andu ingi mumite guku for instance magathi Dubai the UAE andu ingi mathia kuruta wira mujengo reality na house helps mundu ucio atigire wira ucio guku agithia kiuruta na nja ungirora mapato make ri na stress factor iria akoretwo kure wira uyu ugikorwo ni urihaga guku Kenya angire guku Kenya andu ingi mathia mabururi mananje tari US mathia mautuka manases na dagitari na truck drivers. Tungihota ku empower economy na to empower andu itu from the grassroots level andu acio no ma create employment nyingi na no tukorwo twina transition njega ya ore tuga from primary to high school, again from high school to university, and then from university to the job market yegererede na tugira import labor ginya mabũrũri maturigicĩirie na njĩra ĩmwe nene mũno na njuge ati fata kuheo mbeca we mukuru heo mbeca we munini nigetha uhote gwĩkũria we wakũra ri ni ugakota kwe. Asante sana, thank you muno mukroe wa studio tu hamwe na John Chege arakorirwo rikia githomo university-ini wa Moi kuria kire political science na public administration and aretha wira ungikora mweke ucio no twarari guku studio ucio ngi tuma nake akoretwo kiheana mawira ma miako oikeneta Agidio Kinyanjui kuma kuria Wilston Homes ni na njita umuriki wa mucoki tikorekia turarikia reke ngutware mukirori ungi wa studio Boi arekererie na mutaramu witu muthenya wa muthe. Nĩ ngatho mũno Mũriũki nĩ tondũ wa ndereti njega mwena ũcio. Ngĩũka mũno mũndũ gwĩtwo Wainaina tũkĩrĩkĩrĩria kũringana na ũrĩa waigua mũndũ gwĩtwo Chege akĩaria nĩ ũmwe wa Akenya arĩa mageretie mũno gũkorwo makĩona mawĩra. Hihi no nyende tũgĩtiriha ũtwĩre nĩ gũgakinya hĩndĩ tũkorwo atĩ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mayũ mau ma gũthoma, marĩ na mayũ mau ma gwetha wĩra nĩ tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ harĩ na mwĩhoko. Nĩ tondũ wathikĩrĩria Chege nĩ ũraigua akĩaria ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko na thirikari na ta mundu uroya mĩario ya thirikari tario ya maheni na ya gukungia wara.
nä ngatho wambå-inä kä å ria kä u kä ega gä a kå rä kia wa mbere njuge gå tirä bå rå ri thä iniä wa thä å koragwo na 100% employment atä unemployment rate nä zero aca no mabũrũri mothe nĩ mageragia kũnyihia namba ya andũ arĩa matarĩ wĩra wa kerĩ njĩre andũ anyinyi na aciari gĩthomo gũtirĩ hĩndĩ gĩkaga bata na ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta nĩ kwanjĩrĩria ku appreciate value ya gĩthomo in itself atĩ ndũrathoma ũkandĩkwo ũrathoma ũtuĩke an enlightened citizen hati he value ya gĩthomo ona ũtarĩ kwandĩkwo tondũ wambũi ũkĩndiru na mũndũ ũthiĩte thukuru na mũndũ ũtathiĩte nginya ona andũ arĩa mandĩkaga nĩ tuge ta wĩra wa housemaids kana house managers rĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno wandĩkĩte mũirĩtu ũtathomete na mũirĩtu wakinyĩte form 4 koguo nĩ harĩ value ya gĩthomo hihi ũrĩa twagĩrĩirwo as a society nĩ gũcenjia narrative uria twiraga ciana thoma na kĩo unyite grade njega ukandĩkwo ure gakari kangi gakari kega uhikanie wikare kuria uri ukiragio na nyoni twanjiririe kwira ciana thoma utuike a good citizen wa muico tumenye thirikari as an entity national kana county they are not job creators koguo rĩ thirikari yagĩrĩirwo gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara andũ arĩa makiriĩtaga mawĩra nĩ private sector nĩgetha makiriĩti mawĩra koguo thirikari ĩngĩreyũria nĩkĩ makambuni marahinga na makambuni marahinga nĩ ũndũ wa rĩera rĩa biacara gũkorwo rĩtarĩ rĩega koguo twĩre andũ anyinyi ta Chege mũtigakue ngoro niĩ ingĩkuonia fairo yakwa ya mawĩra marĩa regret the fairo ya regret nĩ nene mũno koguo never give up nä ngatho må no må ndå gwä two Wainaina nä tondå wa gwä tä kä ra gå ka gå kå studio na getha tå gä teithania gå thathaå maå ndå matiganä te megiä mawä ra gå kå bå rå ri-inä na hau nä ho tå gå korwo tå gä kä rä ra ndereti itå ya må thenya wa å må thä Gaturumo na å horo wä giä ndereti no ya mawira guku bururi-ini ni ndereti turakirwo ni eroreri a Inooro TV ati ni ndereti tutabatie gukinyiria muthia hau na ni ndereti tugitanyitwo gukorwo tugitwarithia na mbere turi na ni ndakorwo ngitumirwo ndumiriri ni andu a kuria kundu gwitagwo Kaharati Murang'a na magagikenera gukorwo ati kuri na andu eri thiini wa studio cikuma mwena ucio aria maragikorwo magigiteithiriria kwaririria maundu matiganite megie mbeu njithe guku bururi-ini na no kimenya hihi nocio ukiumite mwena ucio mucoki tukumoria twarikia haha tugucokere ngara cia mwanya ni kunyitania na ithuĩ na gutucagura nigetha umuthi uge waku tukiarĩria uhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra o muthenya wa keri o kiumia ni maundu maria mothe mahutanĩtie na biacara ni njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki tũgũtiga moko-inĩ mega ma Ikua wa Mboci na mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria kiumia kĩega ririkana hustle like a dropout. Oh, like a dropout kabisa. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better.
we asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kaideko goko ni Fahari Homes nona beko ndiro kinyete goko no wegwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itherũ ri director tamuhe horo yani ucio ni horo wa ma marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mucii wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. What next after KCSE? Study at Jordan College of Technology, which is the most reputable institution of higher learning in Kenya. We offer over 100 government-approved diplomas, certificates, and short courses in technical, medical, hospitality, business courses, and driving. With well-equipped, state-of-the-art facilities, affordable fees, fun-filled co-curricular activities, and a very conducive learning environment, Jordan College is the best place to be. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash?
Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Eno ni shesheni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Ciana igiri cia nyina umwe gukwira mutino-ini wa mwaki mwena wa Kagumo Kirinyaga. Andu eri gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Sobea barabara-ini ya Naikuru guthii Eldoret. Ndereti ya thuguri ya muguka gwakiriria president agitungana na utongoria wa Embu. Na kuru mwena wa Gatanga kuria thirikari ihikahike kumakinyiria mbeca cio kuru-ini niguo imagune. Thega bũrũri wa Kenya cirĩkĩtie kwĩkanda mugwanja ni ikuwa wa Boci ngoro ngikunengereria mohoro toria njorua citũ ciandĩkĩte kuma kaunti itiganĩte na tũkĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria na rũgano rwa kĩeha itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũhumbĩte itũra rĩa Kĩgumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra nyũmba rĩrĩa mwaki ũtuthũkire nyũmba-inĩ yao. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana rĩrĩ arĩa mariganĩtie na nyũmba ĩyo maratara hathara amu mwaki nĩ ũratambire nginyagia cikaro-inĩ ciao. Boni wa Thuku niwe ũratuhinyiria ici makĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ arĩa mekinyĩtie harĩa mwaki ũratumũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana igĩrĩ oro hamwe na gũtiga arĩa mariganĩtie na hathara nene. No tũracoka rĩu tũroka baibenya kũboria mwaki ũcio tũrageria kũmomora nyũmba iria cirarĩ mbere itigakinyĩrwo nĩ mwaki no cima moto ĩraruta wĩra wayo na binya mũno na mwaki ũcio ũratuĩka wa kũbora no nĩ kũragĩire hathara nene mũno tondũ indo nyingĩ itinoerero ona iria nyingĩ cite noerero koguo kuracoka kuragĩa ũgwati tondũ kuna mũtumia ũratire twana twake twĩrĩ twa tũbĩ. Kũringana na ikari mutino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ manini thutha wa nyina wa ciana ici gũcitiga nyũmba na kũguthũka nduka-inĩ na agĩcoka aratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa kuona nyũmba yake mundĩte mwaki. Tarĩu athari ĩno yothe yoneka mũciĩ ya mamirioni ya mbeca yaretwo nĩ kando kana mũcuma wa kĩndũ ciringi 10 kana ciringi kĩbao no andũ nĩ mekwenda memenyerera atĩ rĩrĩa wakia kando ndukatige ciana ina kando kũu nyũmba tondũ ciana icindete gũthaka na mwaki. Abitha mũnene wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga John Kiama augĩte atĩ ũthuthuria wa mũtino nĩ wanjĩrĩirie ona gũtuĩka atĩ marekwĩra mũcuma nĩguo ũracũngĩrĩirie nyũmba ĩno kũhĩa. Ndĩrahoria ndĩratua ndirica ndĩranjĩrĩria gũikia tĩri ndaikia tĩri mwaki ũrakorwo nĩ mũnene mũno na ndinahota gwĩka atĩ ndinahota gũkorwo ngĩhota gwĩka ũndũ ũmwe mwaki nĩ ũrarĩ mũnene mũno na ndinahota gwĩka ũndũ ũmwe. Teno nĩ ĩroneka nyũmba ĩno rĩngĩ nĩ mwana arabutire kando na yarabutia katĩini na athara ĩno yothe ĩragĩa na mwene arambĩte kumba agatiga ciana mwana kando ũma agĩcokoroka nĩ akora kũrĩ nyũmba yothe no mwaki na nĩo maragĩtwĩtire na gũka turoka kurescue andu acio megũkũ na tũrarescue kinya nyũmba ici ingĩ.
gukinyeria riu maabitha a borithi kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kwenda kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gatho cia monya Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ ati andu eri nĩ makuire na angĩ anana magurara ũru utuko wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa ngari iria ĩkũmakuĩte kũgũthana mutino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Sombea barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Mutino ũyũ ũhanĩkire thutha wa ngari muthemba wa matatũ ya kambuni ya Nanaki, ngari muthemba wa Probox o ũndũ ũmwe na rori ya mũrigo akũgũthana na gũcũngĩrĩria mutino ũyũ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Gĩkĩro kĩa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria hakuhĩ o kiumia mwena wa Salga nĩ ya kũhahũra andũ magĩte mĩoyo na makũmi kũgurara. Mutino wa ica ikuhĩ mĩoyo ya andũ erĩ nĩ yũrĩte na angĩ anana magatigwo na nguraro hiũ thutha wa ngari muthemba wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na turera mũthenya wa Jumatatũ ũtukũ thaa 3:30. Aikari na ahũthĩri a barabara arĩa mareyoneire mutino ũyũ makiuga ngari nini muthemba wa Probox nĩyo ĩrahĩngĩcire rori ĩno ya mĩrigo na ĩrate mwerekera kũrĩa ĩracemanirie na matatũ kĩongo gwa kĩongo na ĩracũngĩrĩria ikuũ cia andũ acio erĩ. Gũkũ na wangĩana makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 marĩ na nguraro njũru makĩria. Lori ilikuwa inatoka pande ya Nakuru, pande ya juu. Na huyu jamaa Probox alikuwa line ya katikati. Sasa kuona ni kama ile lori ilikuwa ina overtake pande ile. So akakutana katikati kwa climbing. Sasa huyu jamaa Probox akaona atakongwa yeye akahepa. Akakongwa, amekongwa nyuma hata gari ukienda ukiangalia imekongwa nyuma pande ya dereva. So huyu jamaa dereva ni kama aligonga aka cruise control akaonga hii matatu. Ni climbing lane, alikuwa amepita climbing lane, sasa naye lori ilikuwa inateremka. Sasa ndio wakaonania hapa ndio ikarushwa. Watu wawili ndio wamekufa. Na tu kama haiko imejaa kabisa. Aikari morĩtie thirikari nene kũhũgũkĩra mũbango wayo wa tene wa kwaramia barabara ĩno makĩria na arĩ gũthara mĩoyo ya Kenya kuma ũgwati-inĩ wa mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Leo tumepoteza watu wawili na wakawa 7 kwa wiki moja. Ni uchungu sana. Ningeomba tu hivi kama inawezekana hapa tupatiwe hata ambulance ikuwe standby kwa sababu nakuta ya kwamba by the time ambulance ifike itakuwa imechelewa. Mara nyingi tunatumia gari ya polisi. So, juzi tuliona wa president alikuwa ameenda ng'ambo na at least tunaona kwamba analete na anakuja na pesa. Tafadhali tunaomba hii expansion ya Rironi Mau Summit ifanyike kwa haraka. Ile maneno ya kwenda huko Mombasa adil na hapa kwanza Rironi Mau Summit iexpandiwe. Tunaomba hiyo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yanĩrĩire thikũ 4 cia kũngania mawoni ma mũingĩ megemainie na mũtaratara wa watho mwerũ wa thirikari wa kũneana imwe cia kambuni na honge cia thirikari kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa andũ kĩũmbe. Watho ũyũ warĩ wambĩrĩrie kũrutithio wĩra mwaka mũhĩtũku na rĩu ministry ya kĩgĩna yugĩte Akenya marĩ na thikũ 4 cia kũruta mawoni mweri twerekeire wa gatandatũ. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki witũ na ici makĩria. Thutha wa watho mwerũ wa kũneana imwe cia honge cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe gũthondekwo mwaka mũhĩtũku, rĩu ndeto ĩno yaya gũkinyanĩra thutha wa ministry ya kĩgĩna kũneana mwerekera kũrĩ Akenya kũruta mawoni mao. Mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria tarĩki 11 nginyagia tarĩki 14 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Tarĩki 11 nĩ kũrĩa kaunti ya Embu, Eldoret na kaunti ya Mombatha makĩheana mawoni mao. Naguo tarĩki 13 nĩ aikari a Kisumu, gũkũ Garissa na kaunti ya Nairobi magĩkuruhanio tarĩki 14. Honge 25 cia thirikari citanyĩtwo kũneanwo kũrĩ mũingĩ na kũringana na watho wa mwaka wa 2023, no itua rĩrĩ rĩgakũrũgamio nĩ igoti na rĩu nĩrĩoyete mwerekera mwerũ. Honge 41 nĩcio cibatiĩ kũnyitithanio na ministry kũringana na sekta iria cirĩ na mawĩra macio, gũkũ honge 25 cikĩendekithwo kũninwo kaimana na motungata gũcokio rungu rwa ministry citiganĩte, nacio honge 40 cibatiĩ gũthondekwo werũ. Ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra mendekithia ma rũhonge rwa thĩ rwa mbeca International Monetary Fund nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa gũthinga ithenya rĩa mathirĩ na gũtigĩrĩra nĩ wahota kũheana mũtaratara wa watho wa kũrĩha ngombo gũgĩkinya mwaka wa 2029.
Honge nyingĩ cia thirikari ciheagwo kĩgĩna nĩ thirikari, mbeca nyingĩ cigĩthiĩ kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President William Ruto gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbura nene ĩrĩa ikoretwo ĩkiura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩicũngĩrĩirie gũthũka gwa barabara ya kuma Kanyenya-inĩ gũthiĩ Tuthu na kuma Kĩrũri gũthiĩ Icece gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũtarĩirie ũrĩa kana mĩthiĩre ĩthũkĩte, arĩmi a macani makĩhutio na njĩra nene. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene kũndũ gũtiganĩte. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe kũhutĩtio na njĩra nene, barabara ya kuma Kanyenya-inĩ gũthiĩ Tuthu na ya kuma Kĩrũri gũthiĩ Icece igĩtuĩka ũndũ itangĩgereka. Ta rĩu ũngĩũka ũtukũ rĩ ndũngĩoneka, ũngĩgwa mũthenya rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta irima rĩu onawe ndũngĩokoa. Rĩu tũkoneka atĩrĩ ta andũ a nduthi rĩ kana mũndũ wa ngari wa magũrũ rĩ twĩ hatĩka-inĩ. For now we have big problem with the budget. Because during this financial year, we only receive maybe around 50 million. Not 50 million, 80 million. That's not enough for our construction work. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ũrathĩnĩka na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, makĩria arĩmi a macani arĩa rĩu matarona gwa kũgereria magetha mao. Handũ hena ũgwati mũnene mũno, tondũ hangĩũka mũndũ ũtaramenya ũrĩa harĩ, nĩ handũ angĩgũa, ona ũngĩũka na ngari ũtekũmenya ũrĩa harĩ, nĩ handũ ũngĩgũa na nĩ irima iriku mũno, rĩngĩkorwo rĩkĩrehe hathara nene mũno. Rĩu ũgwati ũrĩa ũkĩrĩ mũnene mũno, ituĩku ta rĩrĩ rĩ haha. Twĩna thĩna ũyũ gũkũ njĩra ĩno ya Tuthu, twĩna thĩna ũyũ njĩra ya Icece, na twĩna thĩna ũyũ mũno njĩra ĩrĩa nayo ĩringĩte mwena ũrĩa wa Mathioya. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩhoya thirikari, ndĩmere thaa ici twĩ handũ horu piũ, horu piũ yani, na njĩre chairman witũ wa budget. Thaa ici nĩ hĩndĩ araikarĩra budget. Ndĩmere please marore ũhoro wa mau na ritho rĩa tha. Twĩna thĩna gĩa biũ. Onaguo mũingĩ ũrĩa ũheagwo motungata ma maĩ nĩ kambuni ya Mwewasco, matũũra-inĩ maya ma Kangema na Kĩharũ ũtigĩtwo ũtarĩ na maĩ kuona mĩberethi nĩ mĩthũkangie. Matuĩku maya matuĩkĩte gũkũ matũmĩte tũgĩe na interruption cia maĩ, mĩberethi itũ nĩ twarĩtwo nĩ matuĩku maya, na koguo tũroria aikari arĩa tũheaga maĩ othe matũkirĩrĩrie. Barabara ĩno kuma Kanyenya-inĩ gũthiĩ Tuthu ndĩngĩthiĩka, so koguo no ndĩhoe aikari a Kanyenya-inĩ na Tuthu methe mĩbarabara ĩno ona ciana cia thukuru, methe mĩbarabara ĩno kĩa biũ, methe bara ĩngĩ alternative. Na kuona ici nĩ imwe cia barabara cia mau, mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya bajeti gwĩkĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩkia barabara ici. President na deputy na chairman witũ wa budget nĩ matigĩrĩre bara ĩno nĩ mamĩhe at least a billion ĩcokererie tũtige thĩna-inĩ ũyũ, tondũ harĩa tũkinyĩte okorwo budget ĩno ndĩkũrora ũhoro wa mau tũriganĩrwo. Na the icio rĩu ndiũ ũrĩa tũngĩgĩka, ndiũkaga tũkuoya kĩrĩa macembe twĩthondekere bara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya arĩmi a kahũa nĩ maratetia thirikari, makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na mogarũrũku merũ ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka. Arĩmi aya rungu rwa iburi rĩa KCPA maugĩte rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo gũkinyanĩria marĩhi mao rũkoretwo rũkĩmarenga mbeca mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩingĩrĩre. Wangari wa Maria wa Mũigana niwe ũkĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Ona gũtuĩka arĩmi a kahũa nĩ matũgĩrĩtie gũkinyĩrwo nĩ marĩhi mao mategũcerithĩrio, arĩmi aya no maratetia rũhonge rũrĩa rũkinyanagĩria marĩhi maya kũhetũkĩra mũtaratara wa DSS, makiuga mbeca ciroka cikohoretwo mĩena na mĩena na gũtiga mũrĩmi na marĩhi ma igoto. Nĩ makoretwo makĩrĩhio 0.14% ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo auction levy, na mbeca icio ibatarĩte kũrĩhwo nĩ andũ arĩa marendia kahũa brokers, ikarĩhwo nĩ andũ arĩa maragũra kahũa andũ metagwo roasters and buyers. Oho nĩ maratetia wara ũrĩa marauga ũkungĩtio ũheani-inĩ wa ngombo cia Cherry Advance iria marauga arĩmi magĩkomberwo iratarwo na thogora wa ciringi, no ĩndĩ makĩrandũrwo igatarwo na ndora. Noguo tiguo watho rauga,
noguo tiguo maiguanĩire na mũndũ ũrĩa wakombire mbeca kana mũrĩmi ũrĩa wakombire mbeca. Ni matetetie wagi wa mitaratara mithiranu ya gutaukithia mũrĩmi kũrĩa mbeca ciake irahoroka ona kana marĩhi mamwe ma njoherera marĩa ararengwo. Na tarĩu nĩ tuonete kĩndũ gĩgwĩtwo akonyoria kahũa the millers makĩrĩhia kĩndũ gĩgwĩtwo insurance, na watho ũrauga nĩo mabatarĩte gũkorwo makĩrĩhĩra kahũa karĩa karĩ thĩinĩ wa godown ciao. Arĩmi aya no marĩ na wagagu wa thoko ya kahũa gũkundera kũngĩkinya gũtirĩ makinya megũkinyũkio kũgitĩra thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Koguo no tũkene tũngĩigua kwĩna statement ya thirikari ya kũhe mũrĩmi wa kahũa assurance kana kũmũhe mwĩhoko atĩ thoko ĩyo ndĩkũra. Mamwe ma mendekithia marĩa marendekithio nĩ ngwatanĩro ĩno ya KCPA nĩ rũhonge rwa CMA rũrute riboti ya nũ ũbatiĩ kũrio hĩndĩ ĩrĩa marĩhi ma mũrĩmi macererwo. Mogarũrũku marĩa merĩga gwĩkwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa marongoreirio gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ aikia kĩndũ kĩritaritũ mũhuko, ĩndĩ makaya ma arĩmi maronania atĩ mũrĩmi ndarĩ kĩndũ gĩkĩene arekĩra mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho Maria wa Mũigana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa makoretwo magĩtacũkio ma kũrũa na njohi njĩkĩrĩre mũkana ona thengia ya ũregani ũrĩa ũkoretwo ho. Augĩte matunda ma mũbango ũyũ nĩ mambĩrĩirie kuonekana kuona ona ciĩko cia ũici na ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ. Ngigĩ wa Nyamũ no aratũhinyĩria icio. Riboti ĩno yubũkĩte hĩndĩ ya kũgwatia matawa ma kũmũrĩka itũra-inĩ rĩa Guestin Naivasha. Mũmbunge ũyũ akiuga ũhũthĩri wa njohi ngananie ũkoretwo ũgĩcangĩra harĩ kuongerereka na kũgacĩrithia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, kũrĩa mũteithĩrĩria wa komishona thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ arutĩire mũkana arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Getha mũndũ ũrĩa ũiyaga kana ũreciria no aiye amenye rĩu nĩ arĩnyitagwo thirikari na moko maraihu na ni makunyitwa. Kwa hivyo watu watii sheria na wafanye kenye inastahili, na watu wa baa kama wako hapa wanisikie, hizo baa zao kila mtu auze kenye inastahili na masaa yenye inafanya nini inastahili, na wasiuzie watoto. Aikari makigathĩrĩria ikinya rĩa kũhagĩkwo gwa tawa ũyũ na kuga nĩ rĩgũcangĩra hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. No ũmũthĩ nĩ twakena tondũ nĩ twakĩrio tawa mũthenya wa ũmũthĩ na ũici nĩ wathira. Andũ a nyumba kumi harĩa arũma Naivasha nĩ moĩ tũtikomaga ũtukũ na mũthenya tũkoragwo tũgĩtwo haha nĩ haraiywo harĩa hangĩ nĩ haraiywo, na rĩu nĩ tuona tawa tũtigũcoka gwĩtia toci tondũ twĩna toci ya kũigana. Haha Anapa na raini ĩno ya old station nĩ tũrathumbũragwo mũno na ibandĩ nyingĩ mũno tũrarogotaga mũno rũcinĩ ta mwena hĩndĩ ĩno ya weekend. Rĩu nĩ twarĩkia kũmenya rĩu nĩ kwagĩra rĩu. Honge cia wathani mwena ũyũ ikiuga nĩ iratacũkia makinya ma kũnyitanĩra na mũingĩ kũhukia ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Na ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie ciikaro cia kwamũkĩra mawoni megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte nĩ mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa itongoretio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani. Ikundi iria ciĩkinyĩtie nĩ ireganĩte na rĩendekithia rĩa kana rĩa kũrĩhagĩra ngari igoti rĩa o mwaka hamwe na kũgathĩkĩra mũgate igoti. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere rĩrĩ kambuni ya Deloitte iratemania mawoni mao. Which we are making, it's something, Chair, which you are very well aware about bread. Our proposal is to retain it at zero rating, with a modification that all types of breads are zero rated to at least maintain the cost if, the suppliers don't raise the cost because of other economic factors. Chair, of interest there is another proposal, item 13 of page 12, the VAT treatment of inbound international sea freight services. So this proposal passed into law via the Finance Act of last year, 2023, which zero-rated it. And what informed that particular provision being introduced was the dispute and very bizarre scenario that was witnessed between the carrier and taxpayers. How these inbound international sea freight services work is when you import your car, Chair, when it lands at the coast of Mombasa,
when you are paying customs duties on that particular vehicle or any good, the freight service is included as part of the taxable value of this particular vehicle, this particular good. Now, if the freighter is a resident person, KRA goes ahead to this freighter and tells them, for that freight service, for the goods you brought and docked at the coast of Mombasa, we want VAT. So it was a scenario where the freighter is forced to issue 2 invoices. One, for valuation of custom purposes, for which customs duties, including import VAT, is paid. And 2, a separate invoice to the same person for freight service only. So this one disadvantages the resident freighters, the cargo consolidators, really puts them out of the business, because definitely using them will be more expensive. They'll be issuing 2 invoices for the same freight to an importer. So then the resident customers will opt to use non-residents, who then will not issue with those 2 invoices. So our recommendation is to retain it under 0 rating, as it was introduced last year. And if that is not feasible, to qualify Section 14(1) of the VAT Act so as to read, provided that inbound international sea freight services supplied by a registered person in Kenya shall not be taxed on the supplier, but shall be added to the customs value of the imported goods and taxed as a duty of customs on the importer, which is already happening. Nĩ mawoni ma mwaka wa kĩgĩna wa 2024 ũragĩthiĩ na mbere. Tukiuma hau tũthiĩ na mbere, ciumĩrĩtie ciũria ciĩgiĩ mũtaratara wa gũkinyanĩria ithimi cia mũrimũ wa HIV and AIDS. Gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathibitarĩ matiramũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa waheanirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa thĩ nĩruo WHO wa gũthimana maita 3 mũira maumĩrĩra marekereirio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa irekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte bũrũri wa Kenya nĩguo namba 7 harĩ mabũrũri marĩa mena namba nene ya arwaru a virus ya HIV and AIDS thĩ yothe, na mũigana wa andũ matanyihĩire milioni 1.4. Waithĩra wa Nduati arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ kũrĩ na wagagu wĩgiĩ ũrĩa ithimi cia HIV and AIDS irakinyanĩrio, riboti ĩno ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania bũrũri wa Kenya nĩguo namba 7 harĩ mabũrũri marĩa mena namba nene ya andũ arĩa mena virus ya HIV and AIDS, andũ matanyihĩire milioni 1.4 guothe bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria mũico wa mwaka mũhĩtũku, andũ matanyihĩire milioni 1.3 nĩ mamũkagĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ 3,752 cia mũingĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na iria irĩ rungu rwa kanitha itiganĩte. Mwaka wa 2019 rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO rwendekithĩtie mũndũ gwĩkaga ithimi cia virus ĩno maita 3. Oho, riboti ĩno ĩtemanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe gatagatĩ ka mabũrũri 10 marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩno nĩ yarũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete, ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra tabarĩra ta ici. Riboti ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimtai yugĩte atĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Na riboti ya Waithĩra wa Nduati nĩwe gũtũhe kanya ga gũikĩria ndĩ ndũgathiore mĩtambo, twacokereria nĩ tũgũka na mangĩ maingĩ. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience
experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe, magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia, ukonyitithanio na muguri, no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafataro megie real estate management oka Jukiwa General Agencies Limited omuthi. Hura thimu 0743 227 881 kana utucerere State House Avenue, Raf Bunche Road, Kilimani, Teto Apartments Block C. Are you passionate about medical and health sciences? Your future in healthcare starts here. We are now announcing our May Grand Intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like Health Records, Caregiver, Perioperative Theatre, Medical Engineering, Nutrition, Community Health, Social Work, Science Laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories and have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Skiza chapa, ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa otas. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Hii nayo ni zawadi yako. Asante. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa, ushinde. Marakara ni emotion ikoragwo very negative na irehagwo ni undu woria mundu a interpret kaundu karia aragerera. Marakara omenya ni maku ti ma mundu uri onge wa kurakaria. We mwenyewe niwe generataga anger. Ndi generatagwo ni mundu uria watuma utuike angry. Mundu no akorwo na marakara makwirakarira we mwenyewe. Iyo tugaga ni self anger. Ngatho cia mwanya mwirore-ini guthie na mbere na gutwirorera tugikunengereria mohoro imwe kwa imwe kuma Inooro TV na tugithie na mbere ni ati thirikari ni yathite ministry ya urimi kana thirikari ni yathite ministry ya urimi ithaganie giikaro gia kwaririria mateta maria meyumiritie iguru rigie kurugamio gwa thuguri ya uhuthiri wa muguka county-ini ithatu cia gicua-ini giikaro-ini na atongoria wa kana na utongoria wa county ya Embu thingira-ini wa iregi thirikari ithingiririe
augire muguka ni mumera uhitukitio kana uhitukitio kuhuthirwo kuringana na watho wa mimera wa mwaka wa 2013 na watho wa kurugamirira mira wa 2023 na uguo mwerekera o wothe uragarara watho uyu ni mugaru na watho wa Ngui wa Mwangi ari na uhoro uyu makiria. Jumatatu hwaini niguo President William Ruto na Minister wa Urimi Mithika Linturi magitena giikaro thingiraini wa iregi kiria kigiritanĩtie utongoria wa kaunti ya Embu uterefetwo ni Governor Cecily Mbarire gia kwarĩrĩria mathĩna marĩa magomeire thũgũrĩ ya mũgũka thutha wa kaunti ithatu cia gĩcũa-inĩ kũruta watho wa kũgiria ũkui wendia na ũhũthĩri waguo. Minister wa Urimi Mithika Linturi arĩte gĩikaro gĩkĩ mũgũka nĩ mũhĩrĩga wa mĩraa na nĩ mũmera ũhĩtũkĩtio kũhũthĩrwo kũringana na watho wa mĩmera wa 2013 na watho wa ũrũgamĩrĩri wa mĩraa wa 2023. Ndũmĩrĩri nĩ thiĩte na mbere kuuga mũgũka nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ watho wa bũrũri na ũguo mwerekera o wothe ũraregana na watho ũyũ ndũrĩ na mũthingi kuona mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate ciahĩtũkirie watho wa mĩmera wa 2013 na wa mĩraa wa 2023 thutha wa kũiguanĩra na kanjũ ya magavana. Ndũmĩrĩri nĩ thiĩte na mbere gũtarĩria atĩ thutha wa mbunge kũhĩtũkia watho thirikari ĩrĩ na rũtha rwa kũruta mbeca cia ũrĩmi na wendia wa mũmera wa mũgũka o hamwe na gũkinyanĩria watho wa mĩmera wa 2013 ũrĩa ugĩte kũmbwo kamĩtĩ ya kũiga mathogora ma mĩraa kana mũgũka ĩrĩa kanjũ ya magavana ĩheanĩte amemba 3. Watho ũyũ no gũtarĩirie ũrĩa maũndũ ma mĩraa na mũgũka mabatiĩ gũkinyanĩrio kuma ũrĩmi-inĩ ũheani-inĩ wa marũa kũrũgamĩrĩra gũkua gũcagũrania kũringana na ngirĩndi kwendia gwetha thoko na kwendia magetha nja ya bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yathĩte ministry ya ũrĩmi ĩthaganie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mateta marĩa meyumĩrĩtie megiĩ kũrũgamio gwa thũgũrĩ na ũhũthĩri wa mũgũka kaunti-inĩ ithatu cia gĩcũa-inĩ kĩrĩa kĩbatiĩ kũrehe ũiguano wa gũkinyanĩria watho wa kũrũgamĩrĩra mĩraa wa 2023. Mũbango wa thirikari nĩ kũrũmũra rũhonge rwa mĩraa kuma ũrĩmi-inĩ wendia o hamwe na kũmĩthondeka nĩguo kuongerera thogora na nokĩo bajeti-inĩ ĩroka ya 2024-2025 ĩgaĩta ciringi mirioni 500 cia gũteithĩrĩria mĩmera ĩno ĩthondekwo nĩguo kuongerera thogora. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ ĩnyitĩrĩire mũrũgamo wayo harĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia na njohi ngananie o hamwe na indo ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra ũhũthĩri wa mbaki bũrũri-inĩ KETKA nĩ rũnyitĩte mbaru itua rĩa kaunti cia kuma gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ rĩa kũrũgamia thũgũrĩ na ũhũthĩri wa mũgũka na marenda kaunti ingĩ iyũkie ndeto ĩno. Wakarura wa Nyũtũ ena riboti yo makĩria. Kisha ya kwamba tunawaambia watu wetu wa Kenya ya kwamba miraa na tumbako ni vitu ambavyo havina kesho. These are the two crops that have no future. Na wale ambao wanawadanganya ya kwamba ni vitu vya maana, watawatafutia masoko, watafanya hivi na hivi, ni kwa sababu ya kutaka kupata kura. Mabunge ya kaunti yachukue hatua na kupitisha sheria ambazo zitawalinda wananchi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akũrũ arĩa meriga kwĩyandĩkithia kwamũkagĩra mbeca cia o mweri cia thirikari kĩrĩka-inĩ rĩrĩa arĩrĩga rĩa mũbango wa Inua Jamii rĩu marahoya thirikari kwanjia kũmatũmĩra kĩgĩna gĩkĩ na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩguo kũmateithĩrĩria gũkĩhũthĩra ũkũrũ-inĩ wao. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria mwena wa Mũkarakara Gatanga, akũrũ acio nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũhingũra akaunti na bengi itiganĩte. Aya nĩ akũrũ a kuma mĩena ya Ndũnyũ ya Chege, Mũkarara na matũũra marĩa marigicĩirie arĩa meriga kuoyo mũbango-inĩ wa mbeca cia akũrũ wa Inua Jamii. Magomanĩte wabici-inĩ cia cibũ wa Mũkarara kũhingũra akaunti cia bengi itiganĩte. Nĩngenete nĩ arĩa marũgũmĩrĩirie ũmũthĩ. Nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ha Mũkarara wa thirikari yo nyene kwĩrutĩra na gũtũteithia. Makĩrĩ nĩ gũcoka nĩ tũkenete na andũ nĩ aingĩ o mũno. Mĩhang'o ĩno ĩtabarĩirwo nĩ wathani wa matũũra gũkũ ĩgĩtongorio nĩ cibũ wa gũkũ Mũkarara. Andũ kuma matũũra macio ma Ndũnyũ ya Chege na Mũkarara ona matũũra marĩa marigicĩirie arĩa mokire gũkũ Mũkarara na nĩ marokire tene kwambĩrĩria thaa ĩmwe andũ nĩ mekwambĩtie gũkinya nĩ maracugurikĩrwo wega nĩ bengi itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩyumĩrĩtie andũ makĩria
magiri ĩmwe. Na kuona matuko nĩ ngũrĩrĩri, akũrũ aya marehoya marĩkia kũhingũra akaunti ici, mbeca cianjie kũingĩra o ta cia aruna ao arĩa mamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ, kuona mena mathĩna kĩondo rita. Ya kũgũra ndawa, tondũ nĩ ndawa ndĩ mũrimũ wa cukari na nĩ thia kiriniki. Mbeca icio nĩ njega, mũndũ no agũre kaburi, no ũgũre, no ũrĩe, tondũ twĩna thĩna wa gũkĩrĩa, na nĩ tũgũkena mũno no agũre mũndũ kana kaburi na akĩongerera agũre kaburi ka iria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma arutwo 200 makoretwo magĩthomera kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kahawa Wendani Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thĩinĩ wa ciumia 2 hĩtũku thutha wa thukuru wao gũthũkangio nĩ mũiyũro. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio kũhotithia arutwo mathiĩ na mbere na mathomo mao. Moses Ngigĩ nĩ acerete mwena ũcio na akahũndũka harĩ na riboti ĩno. Ũyũ nĩ thukuru wa mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru. Thukuru ũrĩa watigirwo ũtarĩ na itĩ, mabuku na mabati thutha wa gũkuo nĩ maĩ ma kĩguo, na arutwo a kuma kĩrathi gĩa playgroup nginyagia grade 4 matingĩhota gũthomera gũkũ, rĩu makĩhoya mwĩgitio kanitha-inĩ ũyũ. But then tutingĩhota comfortable tũngĩhota gũkorwo tũrĩ cukuru, ũguo we are really thanking God tondũ mbura nĩ ĩgĩkĩte na nĩtũrahoka gũcoka gwitũ. We are doing our best to repair the damages. Nitwambĩrĩirie gũthondeka irathi na ciana icio rĩ ũkona titherũ ona mangĩenda gũthiĩ public matingĩiganĩra public because even the publics are very squeezed. Gũkũ gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa gũthomera, kuona arutwo aya marahihinyana kanitha-inĩ ũyũ. Because we are also getting people to support us with well wishers. I believe nĩtũkũhota gũcoka irathi citũ na nĩtũgũcoka, because honestly speaking being in a church setup is not very comfortable for us. Tondũ ningĩ ona church nao mena programs ciao. Aciari makĩhoya ũteithio ona makĩria. Ndiraigua ngenete tondũ rĩrĩ kũrĩa nĩ kanitha na kanitha ĩno ĩna maũndũ maingĩ, ũguo maũndũ ma kanitha makamba makarũgama ciana ithomere kuo. Ũguo na mũndũ ũrĩa wĩ mwene kanitha ĩrĩa rĩ kana arĩa matũmagĩra kanitha rĩ no onao no maraigua bado kaũndũ gatarĩ kega ũguo. Nĩ tũrahoya thirikari ĩno ya gũkũ gwitũ, MCA, governor na atongoria othe twĩna gũkũ mũno matũteithie nĩ ũndũ wa bridge ĩyo na drainage ici ci gũkũ na cukuru ĩno matũteithĩrĩrie nginya kũrũgamia nĩgetha ciana cihote gũcoka cukuru. Gũkũ nao andũ a wendi mwega hamwe na atongoria a mwena ũyũ makĩũrio kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra gĩthomo gĩtinathingitha. Onongorwo mabati mau ndarehete 60 rĩ ti maiganu ona hanini, tondũ cukuru ũyũ nĩ ũrabatara mabati, nĩ ũrabatara mũthanga, nĩ ũrabatara mahiga na nĩ ũrabatara thimiti. Koguo nĩ ngwĩhoya na nĩ ngũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ ya itũra ya Kiambu County na andũ a wendi mwega na atongoria mwĩrutĩre mũke mũteithĩrĩrie gwaka thukuru ũyũ. Ona thengia ya kũhamũrithio nĩ maĩ ma mũiyũro, arutwo aya hamwe na arutani ao marĩ ona nyota wa gĩthomo. Nĩ ngatho Moses Ngigĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa wodi 3 cia Ororua, Olkeri na Ngong Kajiado ya Rũgongo macemanĩtie mwena wa Matasia nĩguo kũruta mawoni mao megemainie na mbeca cia mahũthĩro mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 cia kaunti, kũrĩa o wodi ĩgaĩirwo mirioni 30. Ĩndĩ kũringana na atongoria a gũkũ maugĩte ũngania wa magoti nĩ ũbatiĩ kũnyitithio thinga kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria harĩ wongerereku wa kĩgĩna gĩkĩ. Wacuka wakĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa kĩrehete hamwe mũingĩ na atongoria kuma wodi-inĩ ya Ololua, Olkeri na Ngong Kajiado ya Rũgongo, mũingĩ ũkĩheo mweke wa gũtarĩria nĩ tabarĩra irĩkũ mangĩenda ciĩkĩrĩrwo, kuona o wodi rĩu ĩgaĩirwo ciringi mirioni 30. Mamwe ma marĩa marĩrĩirio arĩ nĩ hamwe na kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra ta cia waki wa thoko iria ciarũgamire na oho ũthondeki wa barabara iria imwe ciacio irathũkangirio nĩ mbura. Mwena wa gavana nĩ arutĩte milioni 100 na ithuĩ twĩ MCS thĩinĩ wa budget itũ ya ward nĩ twaruta o ward ciringi milioni 2, icio nĩ 50 million to make 150 million. Mbeca ici cigũkĩria ragita citũ ciothe iria ikomete na tũhote gũcifuel na tũhote kũingĩra ground na ragita icio gũthondeka mabarabara marĩa mothe marathũkirio nĩ mbura ĩno nene mũno ya munĩko. Tarĩu no mũrore thoko ĩno ya Matathia yambĩrĩirio mĩaka mĩingĩ
na thiaga ikirugagwo budget igoka ikamiruga riu andu nimako makina ciuria ta icio cia kuria mwaka kuruka uka budget ikahitukio tukarugia project irari kuo. Na kuona gicigo bunge gya Kajiado ya Rugongo ni kimwe gya kiria gikoretwo gigicangira hanene hari ungania wa marihi ma igoti, maugite kigina kiria magairwo ni kinini muno, na uguo makienda ungania wa igoti kunyitithio thinga kaunti-ini ino niguo kuhotithia kigina giki kuongerereka. Tunapeana ushuru ambaye ni ya kiwango ya juu, na kwa hiyo hata kama haitapeanwa kwa hii ugawanyaji ambaye tunapata kwa ward ambaye ni milioni 30, flagship project tuwe considered. Tukae chini na gavana na tuangalie kati ya wards 5 ambazo ziko Kajiado North ni gani inahitaji flagship gani. Kajiado North gozi yale uthi na ithu twathie haria hera kwa 1 man 1 shilling ugu niguo na ithu twenda kuga tondu thiini wa Kajiado North kwaria mani kuo kuri na andu aria makire biashara nyingi nicio nikuo irutagwo koguo hindi barabara cia Kajiado North ciathuka thiini wa Olekeri ward twathukia thiini wa aruti igoti aria maruta igoti rira inene kwi kindu twitaga on source revenue. Pesa ici ikoragwo ibudgetetwo based on equitable share of revenue na on source revenue collection. Thina uria tukoretwo naguo munene ni ati county itu ndikoretwo ikiungania on source revenue na njira iria yagiriire, na yaremwo kungania igoti riu hau ni hagia na shortfall. Okona project ni ira drag ni gatuika pending bills. Oho makiendekithia kigina giki kurekererio tene niguo kuhotithia motungata kuri muingi na tabarira cia uthii wa na mbere gukinyanirio ihinda-ini riria riagiriire. Najua kumekuwa na manunguniko kutoka kwa wananchi kupitia mambo ya miradi kutofanyika, lakini tumejaribu kuelezea shida ziko wapi, na ndio maana mimi nataka nipeane kilio kwa viongozi wenzangu. Tafadhalini tupigane na hii maneno ili tuweze kusukuma hii miradi, pesa ziwe zikiachiliwa mapema, kwa sababu release ya funds za development zikitolewa makuchelewa, hii ndio inafanya hizi miradi zinachelewa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Matasia, Kajiado ya Rugongo, Getwo Wacuka wa Kiarie. Na tugithina mbere ni ati kiama kia arutani NAT nigiteteire arutani a junior secondary makiuria kiama gia kwandika arutani TSC guthikiriria makaya mao ona kumandika mawira biu. Kiaria ari mwena wa Selenkei kaunti-ini ya Kajiado, murugamiriri munene wa NAT kaunti-ini ino niwe Eli Korinko oritie TSC ihuthire ciringi bilioni 4 iria ciaigitwo iri cia kuriha arutani kwandika arutani aya a JSS. Mubunge wa Kajiado ya irathiro Kakuta Maimai ni anyitite mbaru ritana riri na akoria thirikari ihingie mendekithia ma arutani aya na imahe wira wa gutura. Ilishwe wa ajiri walimu wa kudumu hata kama ni wachache, na hawa wengine ambaye tunaambiwa pesa yao iko kwa budget wataajiriwa as from January. Kama budget inasomwa June, July, kwa nini wasiajiriwe July as from July on permanent and pensionable terms? Let them be employed on permanent and pensionable terms. And I'm also concerned about their plight, and I think they are not asking something that is not reasonable. The asking is reasonable. Although I support them, I also would encourage them to get back to class. Maybe they should, of course, have their executive representatives to represent their issues, because the more we stay out of class, the more our children will suffer. Na tugetika na icio tuthina mbere ni ati mutaratara wa thirikari wa gutuma arutwo a university-ini cia andu kiumbe na kuga ni kumarihira gicunji kia 80 hari igana gia bithi orotetwo ta uria urakuithagia university cia andu kiumbe murigo munene wa mathiri kumana na thirikari gucererwo ni gutuma mbeca cia arutwo acio. Vice Chancellor wa University wa KCA Professor Isaiah Wakindiki niwe waritie wakiuga kuma riria mutaratara ucio wajiriirie mwaka wa 2016 university iyo irarandura thirikari thiri wa shilingi bilioni 2.1. Lakini ujue serikali iko na another sheria nyingine. Mwanafunzi akitumwa hapa usimtume nyumbani. Unawahi kusikia hivyo? Huyo mwanafunzi usimtume wapi? Nyumbani. Na ule atamtuma tunashughulikia hii serikali. Sasa mwanafunzi yako hapa, mimi nimeajiri mwalimu yake, maprofesa wako hapa wanafundisha, wanataka mshahara. Hawajui maneno hii ya serikali hii. Mimi ndio naelewa. Sasa funding board mkiwa mnangojea hiyo milioni 80 after maybe 1 month hivi mwezi moja
unakuta kwa account wamedeposit 20 million na wamenyamaza, haina list. Sasa unawaandikia, unauliza hizi 20 million za nini? Unaweza wacha tuulize ni nani yako huko. Kitambo uliza maswali, hiyo semester imeisha. Ukikaakaa wanatuma ingine 10 million. Ikifika Juni unaambiwa wewe unaelewa financial year ya serikali. Si financial year imeisha wewe. Hiyo inakuwa zile zinaitwa pending bill. Kuna kitu kama hiyo kwa sheria inaitwa pending bill. Wewe endelea kudai. Wewe endelea kudai kwa sababu financial year imefanya nini? So next year tunaanza upya. Sasa kama kuna 60 million haikulipwa, atukatai haikulipwa, lakini wewe tuma, tutaangalia. Hiyo inakuwa pending bill pale. Mpaka saa hii, wakati hii program ilianza 2016 mpaka mwaka jana wa 2023, tunadai funding board 2.1 billion hawajalipa kwa hii university. 2.1 billion hawajalipa. The only thing, andika barua, itashughulikiwa. Andika kutoka 2016 mpaka sasa hajalipwa na hakuna kufukuza wanafunzi. Na tugithine ya mbere ni ati arimi kuma miena itiganite county-ini ya Baringo na macemanĩtie taũni-inĩ ya Marigat kũrĩa mathomithĩtio maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi na njĩra cia gwĩthemania na hathara makĩria ya mũiyũro. Arĩmi aingĩ matarĩirie hathara nene kĩmera-inĩ kĩa mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringana bũrũri-inĩ, no rĩu mathomo maya nĩ makũmateithia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Everyone is aware about climate change, and climate information is what is missing, and that is why we brought those farmerlets to this farm. Of course, after doing the principles of agroecology, principles of biodiversity, bio-intensive agriculture, we realized that we cannot complete that without bring them here to see what practicals they can apply in their farm to bring back biodiversity laws. Kitu ya kwanza ambayo tunafunza wakulima ni kuhusu farm planning, kwa sababu wakulima wengi tuko na resources, lakini ile plan yetu inafanya resources zetu mingi zinapatwa na shida. Kama ni vizuri mkulima ajue ni wapi atapanda miti katika shamba lake, ataweka wapi mitaro zile za kuzuia maji spita na mchanga wake. Kupitia mafunzo ambayo nimepokea mahali hapa, nitaweza kujua namna jinsi ya kuitunza ardhi yangu, namna jinsi ya kuinua mchanga yangu ili katika shamba yangu, ili maji yale ambayo yatakuwa kama mafuriko katika shamba yangu yataweza kuelekezwa na kuzuiliwa, na badala ya iwe ya hasara bali ilete faida katika shamba langu. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nitugwiciritie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm mbembe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twari kugerera namba ici: Emaron, dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Ungienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ungienda mugunda utari na cira, ungienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga Direct Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Pwani Oil Product ni makureheire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative, mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Maguta Masawa Milking Jelly matirikokaga na ihenya na mekiritwo mukebe-ini muthondeke wega uri na kuhotithia kuhuthira na njira ya uhuthu mategwitikanga. Reke family ya kwikenerera wega wa maguta maya matheru na ma kimerera umuthi. Maguta Masawa Milking Jelly kuma Pwani Oil Product maronekana duka-ini ĩ hakuhi nawe gwa thogora mubashirire. Alafu kwe uge wetagwo frontal temporal dementia. Ucio naguo ri muno ona tuonete na andu. Ni sorry ndiguka wira-ini umuthi. Baba ni acokete thutha wa ihinda iraihu. Na ninge ni batie njikare na Anupam. Wona wathi utamahete ya nja njega. We riu nukuhota gutura na gikeno. Aikorwo reciria wona wathi ni ugukorwo na gikeno. Oya bagi ciaku no thie. Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Uka tukuhuthirie murigo wa kungania rent kana tukunyitithania na muguri wa broti na iyo. Tuhurire thimu 0743 227 881. Nĩ ngatho na rĩu tũkĩrora kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa njamba ciria gariũra nĩ atĩ kamĩtĩ ya mathako ya NOC gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kambuni ya Deloitte mbere ya hĩtahĩtano cia Olympics. Kũringana na Francis Mutuku na ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa NOC kambuni-inĩ ĩno augĩte nĩ kũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ mahota kana gũthingĩcĩra mabataro mothe ma athaki. So they will feel the program more from, the governance of NOC working well, as well as NOC being able to provide the services that it needs to. NOC, through us, being able to strengthen the federations that they represent, and then that will make sure that we reach the athlete and we are able to address their needs and also interact with them to understand what are some of the challenges that they are experiencing. We are fine-tuning the engine, if I could use that term. It is for the engine to be able to run well so that what people see as the vehicle, the engine is very well, because it's about our systems, it's about everything which we need to get right before we even step out of the room. We can step out of the room to look good, but we are not good. Deloitte is making sure that we are good, and then after we are good, we look good. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa ihenya rĩa ngari rĩa Rhino Charger arĩgucĩrĩirie makĩria ma ngari 58 na rĩgatabanio tarĩki 1 mweri wa gatandatũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Mahenya maya na marĩa itanya nĩ gũthaitĩra mũikarĩre mwega wa nyamũ mũthemba wa Rhino nĩ mahutĩtio kana makahũrwo njeki ya kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 15 nĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. Kũringana na harĩria maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru mbere ya mahenya macio Jumamothi. This sponsorship will facilitate that engagement with the various activities being set up by the Rhino Arc Trust towards 1, conserving the mountain forests, 2, reducing human-wildlife conflicts, and then 3, also helping towards education of various communities across the country to understand their role in managing our forests, in managing the environment in which we live in.
and extremely happy here to see this long-term partnership between Safaricom and Rwano Arc and Rwano Charge being continued and actually being strengthened. As of today, we have already received 212 million shillings from Safaricom. Na hau niho tugwikirira gaturumo ka mohoro ma Inoro miaraho mohoro mangi na njira nguhi tugucemania thaa 10 cia hwaini ningeto ikuwa wa boci-ini ngatho kuri we mwiroreri na kuri ari othe marikia gukinyaniria ndereti kana mato ma mohoro maya makorwo magikinyanira. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Is it doable to one game? Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Alafu kwe uge wetagwo frontal temporal dementia. Ucio naguo ri muno ona tuonete na andu a miaka nginya 45. Na uyu rimwe ni maigite no kurumite kuri family-ini naguo ukoragwo ki affect tombo haha na guku miena-ini no naguo wonaga mucenjeria wa mundu baikarire na yake. Pwani Oil Products ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana kona maithori maingi tondu riu undu uyu maithori maci undu wothe wekiambiriria ni kirikiriro no undu wothe wena kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyiririo hau gugu kura gukite andu acio atatu makijuria na kuthera ni tugaga kupoteza wewe muda nikinapo nje kwa kujera na mahitia ona gukona muthurio na mahitia ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matare na wathe maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota meciria ni mokuhota ihoya mundu othe ina disability kana wina mundu wina disability amurute na nja onekana othe twaraniria nao moigaga wathe tikwiremo njetago Simon Kibe.
ceceni ya Inooro TV. Kinya mwana Yeni. Kana niĩ ngĩthiaga kana nĩ atĩa? We gũtirĩ ngwenda tũgĩtwarana nawe. No ngĩthũra gũtwarana kairĩtu kao karĩa kanini nawe. Amba ũtigane na ng'ano icio cia ũngũkũ. Tareke ngũrie. Cia ũngũkũ. Tareke ngũrie. We thikũ ici nĩwonete baba ũrĩa araikara? Baba gũikara rĩ. Karaikara atĩa? We no amenya expectaga ũkorwo maita marĩa maingĩ ũkorwo ũkĩrora baba na tiguo wĩkaga kũng'u. Ta rĩu rĩ, kuma baba rĩrĩa aunĩkire kũgũrũ rĩ, we nduonaga mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie biũ? Nĩ nyonaga, no rĩu rĩ, ona ndona rĩ ngwĩka atĩa? Yani duma kũng'u ndirakũria kĩũria ũnjũragie kĩũria. Nĩ tondũ wa rĩrĩ mwana, ta njĩra atĩrĩrĩ, wanjũria kuma rĩu aunĩkire kũgũrũ kana nĩ nyonete ũrĩa kũhana. We nĩ ũngĩranjia, karĩ atĩa wonete? Harĩ ũndũ wonete ũgarũrũkĩte? To we nĩwe maita maingĩ mũkire nake hau. Na kũnene mũno tondũ kuma baba aunĩkire kũgũrũ, atũraga hau, mami amwĩkage matharau, mami acenjirie na nĩwe ũrĩa mami arĩ mũtumia ngatha, yani ũrĩa endete nĩ thikũ ici nginya itakĩona atendete baba ona hanini. Kũhingo mami arokire ararũgamio haha nĩ mwanake. Baba ararĩ ndirica-inĩ amũcũthagĩrĩrie kũng'u. Ena ruo rũingĩ mũno. Nginya mũthenya ũngĩ araikarĩtie araumire na kũu na hau kiugo-inĩ na hau aroka kũhoya mami igana. Na nginya ona mami ndangĩmũhe igana, atĩ aramũhoya igana rĩa kwenjwo. Rĩu mau nĩ ngarigwo kaĩ aciari itũ mahanirie, kaĩ macenjia nĩ ũyũ ũrĩa matũrerete nginya tũhana. We nĩ ũkũririkana nginya baba atwĩraga atĩ tũngĩkanagia na mĩciĩ itũ anga tũtikaneke atĩa. Rĩu nĩ ngakĩrigwo. Nĩ ndeto ĩna manacio nginya ũhoro ũcio wa mwanake icio. Nĩ mũndũ nyonete arokire aramũiga harĩa. Na baba ararĩ ndirica-inĩ akĩona mimi nilikuwa nje. Aya, rĩu thikĩrĩria ngwĩre. Maũndũ mau mothe ũranjĩra rĩ, no makorwo nĩguo kũrĩ, tondũ we mwĩna maita maingĩ. No rĩu rĩ, niĩ ona mangĩ no nyonaga ona niĩ akota rĩu ũrauga kũrĩ nĩ ũrona ũrĩa maraikara tiguo maikaraga mbere no nyonaga. No rĩu tũreke ngwĩre mwana. Ndeto ici ciothe rĩ, baba kũhinyĩrĩrio rĩ, kana kwaga kũhinyĩrĩrio gwake rĩ. No niĩ ngĩambia ha ndi mwanake. Tiga kwĩra gwatirĩrĩ kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ kĩhana ta ithe. Koguo kũng'u no warĩrie baba mũrie karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩrĩa aciari aitũ kaĩ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩmamenyera ũrĩa maraikara. Uga wega atĩrĩrĩ, kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ rĩ kĩhana ta ithe. Thikĩrĩria kĩhana ta ithe. Rĩu niĩ hana baba gũkira. Ũguo rũrona baba ũguo akirĩte ndararia rĩ, na nĩguo nyambĩte gũkira ndĩrorere maũndũ tondũ arĩrĩ ngwambia ni baba tangĩhe ndeto icio rĩ, ũrĩcirie ingĩhota gũthiĩ kwĩra baba atĩ baba na mami no ko baba no anjĩte anjĩra atĩrĩrĩ kũng'u haha rĩ harathiĩ rora nyũkwa ũrĩa areka nĩ tũkũrania atĩrĩ tũkwambia atĩa rĩu mũthee ũrenda twambania atĩa tondũ kĩhĩ gĩkũrũ ndaithe anjĩra rĩ rĩu tũrania atĩ mũthee ũkwenda ngũteithia atĩa tũmenyane tũcio tũgwĩka atĩa tũkũhota gũcianjia no rĩu akirĩte rĩ ni ngwanjia mwana
mwana ndera kuria atiriri yani ni ugiukire nja guikara na maundu mothe marugamite uguo na nwe metereire nie ni guthi ndirathi riu mamu urathie na nginya tutire turona cai ungiona uria uraria wega ukikithagia uguo ni uria urikitie wira wothe mutire muranya cai kai thaugu atari hau kamurenda munyue ngai mam fafa akiri murwaru na ndari na mbeca jeki atia to ni murwaru ngai mam durari mam de wedore mam itona ni ufati gutu he irio nie ndi guthi ndathi gucieja naguo ciurero itato gukore ngwe na mai istose gore ibitare thambia na indo cio riga fangu na nyumba kagira ndure mamire no me ngutire irio ni shopping ni rathirire na fafa ndimutirie bia njira ndari na bia utu kuria kiraji ginya irio cia raji gutakire mutigo kindia ndathi ndona mbeca no wega ndaga mugweterera ginya iria ndiuka na ndiroka tene thaa 2 na kitinwe hiko ndikwenda kuiwa he mundu wingirite kundu neturanyitana mam riu tuguikara tutate ginya fafa na tutikijita mama muranyita mulia thaa cigana sasa mama ata dadi ata ukinywa dawa to ndarite ndagikue akonde kunywa dawa yakwe akonde kunywa dawa na ndathi gwetha na ndathi kumatha cioneka ni wega ciaga mutikandindi au mukihe minoga ndathi kuratura muno ugate ari kwe nyonywira dawa na nyona dawa ai o utirahorera ufafare mama tutire turanywa cai ndetia mami mbeca agithia njira nduke ngwite mwana kari maũndũ maya rĩu maitagwo ambĩrĩria kuma rĩrĩa ndagĩire na mũtino rĩ niĩ ndĩrahutirie mbeca ona gũkwĩra ũkĩgũnjĩtie mbeca ĩyo ti mbica njega nĩ tanogetio nĩ ithuĩ tondũ niĩ rita rĩakwa rĩa mũico kũhutia mbeca ndahutirie mbeca ndĩ thibitarĩ o rĩrĩa ndokire ngĩneo nĩ mũrũ wa maitũ ciringi 200 kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndacoka kũhutia mbeca hĩndĩ rĩu rĩ maitũguo nĩ anogetio nĩ ithuĩ nĩ anogetio nĩ niĩ nĩ ũndũ wa mũtino ndoni na nĩ yakĩona ti kwenda gwakwa rĩu rĩ tũcoke twĩke atĩ nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ baba ndingĩthiĩ kwĩ anti ndĩmwĩre atuhe ngiri ane ngiri tataguo nĩ ageretie kũnyitĩrĩra tondũ ona no wanengerire irio ciringi 2,000 ngĩcoka thibitarĩ ti mami wako na ire mbia aca
ndakombete he tata guo rĩu ndiũĩ kana nĩ maitũguo na mũtugo ũtarĩ mwega tondũ ona ndiramwĩrire anengere mbeca cia gũthiĩ kĩnyũthi nĩ hahaire kaĩ hanogetio ningĩ kaĩ maitũguo ndarĩ kĩũru nake baba we ndũkamake nĩ gũtirĩ itu rĩtũraga igũrũ no rĩkaura-rĩ kũgũrũ gũkũ no gũkahona njokererie wĩra rĩka atĩrĩrĩ mwana ndũkanoge ona tataguo ndakanoge thiĩ woe kamondo hau-ĩ ũthiĩ hau nduka-inĩ ya tataguo mwĩre agwĩkĩrĩre ndengũ kio 8 na mĩtu ĩrĩ ya ngima na tũindo tũrĩa tũngĩkuona na maguta indo cikũhota gũtũtindĩkanga nĩngũmenya ũrĩa nkwaria nake sawa kĩreke ngĩthiĩ nĩgetha njũke nduge ũhote kũnyua ndawa icio cia thaa 9 tondũ ndendaga ndatheri sawa we wĩyũmĩrĩrie baba ũka wega mwana wakwa ndũkuona no kũrakũndũka Goja. Kwero atia? Kuri. Wĩ mwega? Mũno makĩria. Rĩu-rĩ, gũkũ nĩkuo gwa Perpetua? Aca, gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo ũguo. Aca, akĩnjĩrĩire gũkũ? Agĩkwĩra gũkũ na gũkũ gũtikĩrĩ mũndũ wĩtagwo ũguo. Perpetua nĩ mũndũ ahana atĩa? Mũtumia mũkuhĩ ũguo mũtungu arabu nĩenjete gũkũ ũguo mĩena. Ati? Mũtumia mũkuhĩ? Mũtungu arabu nĩenjete gũkũ mĩena. Okay. Mũtumia gũkũ mũkuhĩ na wenjetwo na wenjetwo mwena-rĩ. Nĩ mami, gũkũ nĩ mami wĩta gũkũ ũhana ũguo. Na mami mũtingĩgĩkorwo mũkĩra biacara yothe nake. Na mami ndetagwo Perpetua, etagwo Grace. Etagwo Grace. Aca, etagwo niĩ ndĩmũĩ Perpetua. Na tohe handũ tũgũteng'eraga-rĩ, kaĩ ũtangĩmũnjĩtĩra tu please? Aca tiwe. We mana marĩtwa matiramba kĩamba kuga tiwe. Na ningĩ ona kũũria-rĩ, ona mimi ningĩ mũngĩkorwo mũkĩruta biacara irĩkũ nake kweli. He handũ tuma tũteng'ere ũmũthĩ. Ndagũthaitha tiga kũhũnjũria ciũria tu, ko ũtangĩnjĩtĩra tu mũndũ. We ũkwendaga ũ? Perpetua. Mami etagwo atĩa ndakwĩra? Grace. Tukĩmenye. Ndũĩ marĩtwa no marĩa ndũĩ no gĩkore rĩngĩ rĩtwa nĩ gũkĩhe kĩhe. Mami mũkĩrana atĩa? Ithe ndiakwĩra wega he handũ tũgũthiaga. Na to nyuma mũcerere-rĩ, rĩu ndaiga ndĩmũgĩre kũ gũkũ mũciĩ gwake. To nĩanjĩrĩire. Ndagũthaitha mũnjĩtĩre nĩgetha tũhote gũteng'era tũtigagĩcererwo. Aya, mami etagwo Grace nĩ ndakwĩra na mami ona ndakĩrĩtwo nĩ uma. Na ndĩna matimami to ndĩretha biacara mũngĩkorwo mũkĩhũra na mami ngamiaga. Egũthiĩte amire gũkũ thaa cigana? Tondũ korwo nĩumĩte-rĩ nĩangĩhũrĩire thimũ. Basi nĩ wagĩtikia timami. Nĩwetĩkia timami rĩu? Tũkwaria bani. Gitĩrĩra. Timami ũcio. Tondũ ndũigua mami nĩangĩkũhũrĩire thimũ korwo nĩumĩte na nĩumire na ndakũhũrĩire. Tiwe. Nĩ sawa, no angĩkorwo nĩwe-rĩ mwĩre nĩ nyuma haha. Nĩ insist mũno angĩkorwo nĩ. Okorwo gũkũ mũciĩ mwĩre tu ndĩ haha. Mami nĩaumire brother. Sawa. Thank you. Haya.
Lakini mzee, siende. The wazee in kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Nike modu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wegwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emare viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 341 guko ni muci Minshabikina na dekupestena nilieka kichwa yangu ikabaita tena unazama deep pena nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona nikarudi kwa simu nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 58. Omudenya tha igere cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rugano rwa gugucanjamũra rwegie mutumia utari mwendo muthingi wa family maĩ maku mutumia ngatha no maitho-ini ma family we uma nyumba yakwa Anupama o haha mitambo-ini ya Inoro TV. wakiona the fiesta gal edinye wagikaro ukamenya ati energy egukorwo e top safarira ya mwigangaro ruyukite na mururumo mweru andu matithuraga handu hamwe ni wega kugaruragira Yes, maica matirakienda mapress hoguo mwigangaro tungite na ngiegi njeru ugacemania na niĩ ngĩgũserve nyĩmbo njeru njega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonatu gekonyore haria turi kurehagira show irauma thandi kapu
Niki. Tajitikiria tu baba tuna gitio kinene ngũria atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ makoretwo hihi magĩthiĩ na mbere ũkoretwo hihi ũkĩhitha na ndũkahithe ũnjĩre tu ndĩ mwanake wa kũrĩa mũkũrũ. Maũndũ megiĩ kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ndĩreciria mũno na ndiũĩ kana nĩ niĩ ndio ndauma rĩ he mwanake okaga ngĩti-inĩ no kũringaringaga ekwendaga kĩ? Anjĩra arenda papeshwa kitu kama hiyo. Ndamũria ti gũkũ tondũ ti gũkũ gũtikĩrĩ mũndũ ta ũcio. Anjĩra ĩhĩ nĩ gũkũ. Ndamwĩra ti gũkũ akĩnjĩra ĩhĩ andarĩria. Ndamwĩra ũcio ũratarĩria ũhoro wake nĩ mami na nĩ mami akĩnjĩra njĩra nĩwe ndĩrenda. Ndamwĩra tiũĩ nĩ mami etagwo ndakĩmwĩra mami ũrĩa agĩtagwo insist mũno akĩnjĩraga nĩ gũkũ no ndamuria nĩkĩ biacara irĩkũ mangĩkorwo makĩaria iwe harĩ kaũndũ ngĩkorwo tondũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndona harĩ kaũndũ kangĩkorwo baba akĩhitha au akwerethera rĩ nĩwona ta hihi tarĩ maitũguo ekugaga arauga ũhoro wa mami kabisa ũcio nĩ mathĩ na manama nĩ mathĩ na ndĩ na maigana arauga ũhoro wa mathĩ okorwo rĩngĩ mwanake wana atĩa? Mwanake mũnini mwanake wenjetwo kaũndũ ũguo haha na ndageria kũmuonia ti mami yanjĩra aca nĩwe na akĩmwĩra mami ndarĩ kuo. Okorwo hihi nĩ arĩa magĩthomaga nao gĩthomo ĩ ũguo ndige gwĩciria mũno tondũ wa rĩrĩ no mũndũ no akĩũrio no mũndũ wothe no mũrĩrio wake nĩ ndawĩkĩra nganja. Akĩwĩkĩrĩra nganja kĩmũrio ndagĩkĩra nganja tondũ arataria wega nĩ mami no ndageria kũmũria biacara iria mararuta na mami rĩ akanjĩra handũ megũthiaga. Ngũrie mũndũ gwĩtwo kũmũrĩ nganja ciaku cigokĩra na kamwana gaka ona gũkorwo nĩ mũnini mũno gũkorwo akĩũria mami kũringana na mami rĩ biacara na anake mangĩkorwo makĩũrania kĩ na ũgate handũ tũgũthiaga yani ndiũĩ kana nĩ ndaigua ciakwa no yani kĩangĩtiga gwĩciria mũno baba kĩandige gwĩciria mũno no kwati kũgũrũ no kũrahona okorwo nĩ mwanake ũcio arauga rĩ ũrĩa ndĩramenya rĩ mwanake ũcio nĩ ndĩmũĩ no mwanake ũcio nĩ ndĩmũĩ na ti mũgeni na niĩ na reke njuge maitũguo nĩ acenjirie baba ũrenda kũnjĩra atĩa? Ngũkwĩra tondũ wa rĩrĩ tondũ rĩu we ũkĩrĩ mũndũ mũgima itarakenda kumuhe irio taira nĩ ndĩramuheire araigua thiũrũra
Gukwiraga undumire na koni 200 ndimugurira na koni matunda ngiri anywe ndawa. Ure ni Asha. Mami tokio na koni 200 ndimugurira matunda anywe ndawa. No me dawa icio aranywa kwa icio nywa tha 10 ira cikoragwo cinditu. Mami kari kibaba gwikire tondu nginya mwika mathara uguo. Mami ndirakimenya nginya mbia wena cio ni kure gurarega kumuteithia kari kikiuru. Ogo no gorajirire ira. Ni mami umenya ni umenya nitirageria maundu mothe no ni ndiona nginya tutari na bata na ithuĩ twĩna baba. Na we rĩu ndũgĩconaga cihũri no watuĩkire mũndũ mũgima na ngĩkũhe ndeto ici ndirakũhe atĩ tondũ wĩ mwana wakwa kana wĩ mũnini ngũkũhe nĩgetha wĩikare ũĩ tondũ ona niĩ ndeto ici nĩndĩciũĩ. Ũrĩa ndĩreciria nĩguo rĩu ũrenda kũnjĩra. Mwanake ũcio mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũri, mwanake ũcio na maitũguo-rĩ ti atĩ nĩnyonaga he kaũndũ, nĩ njũĩ he kaũndũ makoragwo nako na maitũguo, na tondũ rĩu niĩ ndirĩ wĩki-rĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra-rĩ ndi muheo-rĩ nĩũkũiguaga mũthiĩre ũgũi-inĩ na ũrĩa wakĩrwo-rĩ rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka kana hahane ta ngũhota gũkania nyũkwa kana ngũhota kũmwĩra ũguo na atĩa tondũ ona gĩa kũrĩa nowe ũrĩhe na ndikwenda gũtinda ngĩrehe inegene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tondũ nĩũrona Njambi nĩ hĩndĩ arorete gwĩka kĩgerio na Njambi angĩũka ningĩ aigue ndeto ici no akorwo meciria make mathagũka arĩ mũno gwĩka kĩgerio. Iga nĩũranyita ũguo ndeto icio ndacimenyeire o gatene na ngĩkirĩra nĩ tondũ wakĩra ndirĩ na ũhoti kuma rĩrĩa ndagĩkire mũtino ndikĩrĩ ndakĩhota gũkorwo na hinya wa kumagara nĩonaga thendi no neirwo na rĩu rĩ wakũne no githĩti maitũguo na rĩu rĩ njĩra iria aragĩthiĩ gwetha nacio mbeca na kũu rĩ nĩndĩkĩmũgiria atĩ nĩndĩkĩmũgiria athiĩ one mbeca na ndĩrabatara mbeca cia ndawa ndĩrabatara gĩa kũrĩa Kũng'ũ pana baba ti ũraria baba ti ũraria tondũ niĩ ndikũĩ ũguo Ngai ũkwagĩte kũnjĩra ũguo nĩ kĩhĩndĩ uma haha atĩrĩrĩ Kũng'ũ mami ũtakanyuĩrĩire ndagĩkerita niĩ nĩndĩkanyuĩrĩire ndĩkũruona rũkiuma njora ona rũgĩcoka no ngũruona ndĩgĩke atĩ mũriũ na ndeto icio-rĩ tondũ nĩ wacimenya-rĩ wenda wĩke ta mũndũ mũgima mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ no angonfamĩra mwanake ũcio makoragwo na mami mendũguo na maitũguo na to ũcio ona to ũcio hena ingĩ na ngamenya no ngagĩkira nĩ tondũ ndikwenda ningĩ maũndũ magĩthũke mwena wakwa na mwena wa ciana ũcio mũthenya ũcio no anenehera rĩu ngwenda ũnjĩke atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ ndeto icio ngũkire no cige ũguo ndikwenda Njambi acimenye na ndikwenda cimenywo nĩ mũndũ ũngĩ ĩka nĩwanyita Warwaro chini.
Gore matume mawe. Joke gore nige ko giki ngambirira utuko. Ukora raja. Sawa. Andati. Abatiga gutima. Lakini wokone kani bito na kwa ile mo na kwa ya kwa ndo sawa ne bira sare kumura horona mwana ke ucio ne bira sare kuri muge ko muge mwana to ucio ya wamenya kete dori ondo wabiro ne ko jodia nie binga mother atwani ko kinyete ha kumaru ki magreta ya tikia daga ora joli sio ma miaka ya mami moro wata kiki marire makeria komo ina nekire moro mo ito kanu kana do magene mathoni rava kugimara ndo ikanie wera musi atiriri we tondo ne wire meturi ona kiku Gueriate. Estoy yo en casi buena moro. Nda kweli estoy yo sia kwa na na kwa. no baba ndeto yo rasio na wa we ka wage dio ko wage dio ko ya sia. Ni ko mura sia. Ne ruo mbere. Ne ruo kana ko ndukireria ni yo nete. No wake wa ruo ko ndeithia. We wa ruo ne gushora. Tiri mundu ko baruo no bota kurwa na nyumba eno thie ndakwenda kurwa na mauru mare ko nyumba eno ne thie no bota gutuhonia no uyu tukuhonio ni hi wa atiriri wajiriria kunegena na ni rigwa njambi ego kuni guthoma thoma acoke aigwenda tutaicio ukumuhende tutaicio urutitie nako Wazoka. Ndazoka. Kaega muno. Watidate.
Ndindo wega. Na no kugoro guturaga no riu ndekenyure tutawa kwa hora agiciria hurire njambira turagia hai tondu we nginya no aremirwo ni horo ona wa kurora mwana wira waku no thabari tathiraga tukajinore Tigũcinũra tondu hari na maundu nyonete na maundu macio magakorwo ni makirite miaka atiriri niki muroranagia na kũng'ũ tena thina mbere ri urenda gucokera rugano rwa rucini rwa muruguo tigũcokera ndiracokera ndirenda guthondeka he maundu marogoma ndeto iria kũng'ũ ekwaragia haha rucini ndirona ndeto icio ta kũng'ũ abatie gukorwo akimenya nona uria riu utuikite wa kunjambithia we ciana ona kuri itura ni mitugo iriku iyo ithe wa kũng'ũ ni murega nyumba ĩno ni munyuaga ni mwehumbaga mumenya mbeca ciumaga ku kana ni kungathagira kanua nginya uronie muruguo mungathire kanua onawe ni wanyanjia eikiaga kurehaga irio guku mungirana ku na we ni ndawa uranyua atiriri nyina aku nonga oigua uri waigua nie ngikwira ati ndugathie kuri urathie uri waigua ngikwira ati utigane na arata acio winao no riu ri ndeto ciana kinya gukinyira cianari ino ni mbica ihana atia ona mundu agika maundu ndakihithaga muturire wakwa nare ndina uri umureingirira ku bora murie niki kingi haya ndureka wega tondu riu ri gukinyira ati mwanake ucio ni eguka nginya haha ri akonagwo ni akung'uri na kũng'ũ ni rika ria keri nginya akarika gakurio we nwe uri kũng'ũ nginya akamenyaga ati nyina ena mwanake wa rika riake ingitigana na kũng'ũ ucio eno nyumba ndingikirio na ndinginyuo ona mwarimu ndangithoma twambe tunyitane hau muikarite thi mugacira uracira na muruguo ni mukuhota ona ngukimutiga mwathaka nani ngukiumagara uguo thie na muiguage ndirio kuo nangane na nganyua ni muhorere njikare na uria ndi nake na mutionete undu tware mugucoka kuona thutha uyu na tutirarega no maundu ri tiga gutuonia hatharani taje tareke nyambe menya ni ate ndireka nyambe menye uria ndireka tondu ndigua twawe na maundu matari mega o riu no wacamuka riu ni ndacamuka ni undu wa kurio ndeto cia ciana ni uguraga dawa guku nyumba ino ni uguraga ndirarega no kiguraga ri tiga guonie maundu mangi ciana ni ti maundu mega ona hanini urimu uria mwenaguo ri ni mutikondehere no anyita riu ni urimu ndinaguo riria ndirakinyira kihoto giakwa ni urimu ndinaguo ukinyira kihoto kia andu niki wonaga we nyuruta wira ndakwira ona ugikaga maundu maku mawaganu tiga kuonia ciana ukana jiketia sigaga idaria Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro
Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Jera Karike Winama Dogami Dateragi Nadate Mahua Todoni sonadire gukuhikia Johera mama no guteithika na kiwahikithie sona kuri uyu wenda mwihokete ona ndamwendete niageretie gwetha uira no ngoretwo ngimugiria murimi wa bebe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron dawa Agro Suppliers Limited. Marakara ni emotion ikoragwo very negative na irehagwo ni undu woria mundu a interpret kaundu karia aragerera. Marakara umenye ni maku ti ma mundu uri onge wa kurakaria. We mwenyewe niwe generator anger. Ndi generator ni mundu uria watuma utuike angry. Mundu no akorwo na marakara makwirakarira we mwenyewe. Iyo tugaga ni self anger. Niki ndagitinda ngikugutha haria ndagutha ndurahingura murango ndikuiguaga no njage mugao kuhingurira ni gwendete uri okuo ndi na uru magumisite muno kaiga ndiguka ndina tumundu ndina tuo na ni twega ntugukenia muno ndenda kwendia guku turi tabotige itungikorwo ha tukiaria ndeke ari ucio ni undu wa gukumakia awajiri kumakaga no ore ko uthoigitwo maica mega guku maica ni mega na ri majigitwo ni mugukuiga wendo kuiga na ati ona kumakio ni undu uriku ndenda nyedi thikutaida toiroka guku ni besa ndiraheo besa theru ndenda Nairobi town niko turikaraga iguru gorofa tuthi Nairobi Karen hiya ini kaibela thino uriku besa githeticio curaga otherwise ningukena muno na karikio gwika thimu-ini tondu atinda thimu-ini ndurauma thimu-ini karanjonokera acha atiriri niturajitite pesire rajititie ni shisho kugwikageria ndikanwaro nitagwikiria kindu utakirorete ndurore kai wagithaka na good mama thank you thank you riu ndukana gwitigira iko ciothe uroka rika bona hura thimu gutiri mundu ngikuria guku na kayeku wajurie ku riu ora ni menya kuria na kuria tari ndina wira wake ni riu ni maisha makwa ni maku na manawe kuma na yana uthiwe kirete hakiri ni ate uguo ate ni nawe ni nawe yes na tiri undugi tukenike ni ile ciothe twa wana tura wirirageria to besa ndina shuri ndutatu kushikana ithatu na ngurie ri itungicoka tuthie coke anjie gutubuata kotarajitikie nie ndio kawariganiru kwetore gwetete na guore kota kore gwetera na gutwara ri ni kuri waigua atumite thutha ndire ndaigua no amenya mundu ni athiaga uguo kaigua giturira indo ciake iriko coke one nie ndika mwana kanini one no kimundu gikuraga ningi mundu motheri
imeka gona pesa reka na pesa rutete ku niki nakyo mago ni magonire ndokenio nĩ mũtũrĩre tũcoka gũikara hau thutha-inĩ rĩu rĩ niĩ ndikwendaga gũikara mũno tondũ ndĩna maũndũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩkanga na ndakũhũrĩra thimũ na ndiĩ ũrĩa ngũcoka gũkũhũrĩra thimũ tondũ rĩngĩ njigua kũhũra thimũ ngaigua guoya tondũ rĩngĩ no ngĩhũre thimũ akorwo hakuhĩ ndũkanetigire tene na tene wĩ wakwa ndĩ waku na rĩu rĩ kaĩ mami kaĩ nĩkĩ ũtakoretwo ũkĩrora baba tapotia na ũhoro wa thoguo ndauga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ndĩracoka today ũmũthĩ nĩ nginya rũciũ no ndũngĩ nditanariganĩrwo mwana ũyũ ũrathiĩ 80 atwarĩrwo irio mathaa marĩa magĩrĩire tondũ ndikwenda macokete kĩrathi atuĩke nĩyo ũrathiĩ kũmũtwarĩra irio tũranyitana niĩ nĩ ndĩrathiĩ akorwo nĩ ũhoro wa irio cianyu mwĩre baba wanyu amenye ũrĩa gwĩkana na inyuĩ kana nĩ kũgũta kana nĩ kĩ ndĩrang'ang'ana na ũcio wĩ cukuru arĩkia ũrĩa mũrĩkĩtie tũranyita na rĩu mami tondũ ũmũthĩ nginya gũtirĩ irio rĩ tũkũruta kũ irio cia ũmũthĩ ko ũtaranyitĩra ndĩrauga mũrathiĩ kwĩ baba wanyu mũmwĩtie niĩ ndĩreruta irio cia mwana ũcio wĩ cukuru koranyiha baba atakire na mbeca ndirakimwĩtire nginya mũthenya ũrĩa ũraugaga njuke ndĩmwĩtie na aranjĩra ndarĩ na mbia niĩ ndikĩrĩ na mbia mbeca iria ndĩrĩ nacio nĩcio ndĩrahũthĩra tigiti wa gũthiĩ nginya rũciũ koguo akorwo he kĩndũ mũngĩona na anga rũciũ ti ũmũthĩ andũ manyitie mũkanda kĩohwo nginya rũciũ mami alafu hena maũndũ ndĩraiguire kũmwakia akĩra baba karĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ waku na baba mwena-inĩ ũrĩkũ handũ-inĩ hake maũndũ nĩ maingĩ na tu ya kerĩ rĩ werĩ na kũng'ũ wanyu rĩ ona nyuĩ nĩ mũmenyete ũhoro wa nyũkwa ũrĩa hana we wĩ wa mĩaka igana na kuma mĩaka rĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩ mwana nĩ ũrahikĩte nĩ ũrĩ mũhiku kuma rĩrĩa wokire nĩ ũrĩ ngĩkũria ona mũthenya oro no ũmwe mwatiganĩra kĩ tondũ ndĩhanagia nawe rĩ nĩkĩ ũrakengeria maitho iruĩkĩte ũrĩre ndũkĩrĩre ndũrĩre tuĩkĩte mwana ndũrĩre maitho itũnyue kana mũrũ wa ciana manyue we nĩ maũndũ marĩkũ wanjĩrĩria rĩu thaa ici mũranjikarĩra thĩra mũrũ nyũkwa atĩa ndamwĩra ũũ itegũtigithĩria wana ũcio mwĩ naguo mũgĩthikagĩre mũkiuga nĩ tũrathoguo na nĩ njĩkaga maũndũ mothe gũkũ nyũmba ĩno ndikwenda ciũria no more questions wanyita ndoiga atĩa cokera wĩra kanua gũtirĩ ciũria bas gũtirĩ ciũria ũguo ndoiga period ũhoro ciũria nĩ ũguo ndathiĩ baba karĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ ũcio nĩ mami atũratire kuma ũrĩa atũranjinũraga na kũnjarĩria ũru thaa ici ndamwĩtie mbia cia irio no kũnuma akĩnjonũraga karĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ hatirĩ kĩndũ gĩthiĩte na mbere kĩngĩ kĩũru tiga niĩ gũkorwo ndĩ mũrwaru nĩ tondũ we nĩwe ũtindaga gũkũ arũtũrũgamĩrĩire maũndũ mothe nĩwe tũrĩaga nĩ anogetio nĩ ithuĩ baba titi gũkorwo atĩ wĩ mũrwaru niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna maũndũ mũratũhitha hatirĩ na ũndũ ũngĩ mwana mamu wanyu rĩ
Mama wanyu ni anogetio ni ni. Na ti undu ati waki ni undu wa kuguru gukwa. Baba ti kuguru. Tondu mami nginya ni akurekereirie ti nguonda kuguragira tiki gutire kindu arakuhe kwa muthenya ndiraiguire mukinegerania na kungu ndugecirie ndiaiguaga ndaiguire mukirana nginya na mami angakiri kari kiki maratuhia na mutiraturira ati baba nini ni ndira ngakua mami achokete oda muria kiuria akanegenia na agatigana makinjira gati koroni tutingirarie baba kai murura na boga kuathirire kari kiri ndaguthaitha ngakurira no maituguo ri ni mwiyambwe naguo na mwiyono tondu ni arona neo we turorete iguru gutire uteithio ungi ingihota guteithania hano tondu ndihota kumagara no ni atiriri kuguru guku gutigutura no kuri hona na njoke wira na maundu mathie na mbere ona no tha nacio ni undu wa mwana munini wi thukuru angire guthie tondu ni ndirona ni ma ti theru ni anogetio ni ni basi ona toya kinogetio no tondu ona ithunia kinogetio ni ithui kwigo ndiraiguire kira kungoa ati ahikania thie riu kuu ni kwira mundu ati ni nani nginya atheci njira ati ndaumire gwakwa niki nitumunogetie na makiria muno ni tondu ndiri no teithio ndi naguo wothe na ni ndingihota kumagara ngethe ndingihota kumagara tarume aria angi ni undu wa kuguru guku riu ni baba ndiraigua ndina meciria maingi muno na ngarigua kaimucuna niguo ragira na baba karagia mami athi mugaga maundu manyitanira munyitanite nginya ona ithuĩ nĩ mwatwĩraga
twaria ri ugiko mukana kwenda we kina thina to Eh. twakiaria wana mau ndio gwikiria ugu twakiaria oi mati thina maundu mothe mekwagirira igoro ngiye ugu twakiaria rĩu maũndũ ta macio twaria rĩu ndigũikiria mbeca icio sasa ĩna ndakena mũno okay ndathimwo mũno nĩ Ngai na ndege thank Eh. you sawa kauikarire nja mũrango nĩkĩ ũreka haha ũikarĩte thĩ ndĩra gũkũria atĩrĩ ngirithi mwanake ũcio nũ ikaĩ wĩna ciũria ĩ Kimu wa thitima nĩ wororia nũ kawariganĩirwo nĩwe atĩ Kimu wa thitima atĩrĩ thitima rĩko ti thũku nĩwe ũgũthondekaga Kimu wa thitima nĩ ndĩmũĩ na karĩ ũcio wahĩtũka nĩguo ndenda ũnjĩre nũ hakiri ũcio ũgũthondeka thitima ũranjũria ciũria atĩa ĩ yes nĩkĩo ndatinda ngĩgũthagũtha mũrango haha ndwĩhingũra kumbe nĩ ngoma irenjana nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno rĩu ngirithi ũkinyĩte gwĩka rĩu atĩrĩrĩ nĩ nduma-ĩ kana nĩ Kimu wa thitima-ĩ kana nĩ atĩ ũrenda nĩ Kimu wa thitima ũrĩkũ ũcio na Kimu wa thitima nĩ ndĩmũĩ nĩkĩ tũragianĩra nĩ nyũmba ĩno ĩna ploti nĩ yakwa kana nĩkĩ tũrorania ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ngirithi korwo nĩ ũhoro wa thitima nĩ ũngĩnjĩrĩte ũhoro wa thitima tondũ nĩ njũĩ gũthondeka thitima githĩ thirĩ tũthondeka thitima gũkũ ĩkaĩ warwaria kũgũrũ ũgĩkĩga we nĩ kũrita waritire we maũndũ nĩ merĩ ndũkangie ũguo ũrangia ũririkane gũkũ tũrĩ aya niĩ no njuge nawe no uge no nyita na nĩ ndĩmũheaga irio nyũmba ĩno ndũkandakarie rĩngĩ ndũkane kũndakaria nĩ gĩconoko kĩrĩkũ gĩkĩũra njĩka ngirithi githĩ nĩkĩo ũrekire ciana ciumagare nĩgetha wĩke maũndũ maku gũkũ marĩkũ ũkũmerithio nginya rĩ gũkũ nginya ndagĩka mũico tondũ kaũndũ kũroneka no nginya karutwo wira woneka no nginya ona inyuĩ kũrĩa kwanyu na waigua nĩ wanoga magũrũ nĩ gũthiĩ wakorwo nĩ gũkũra na nyũmba ũkũre njigĩrĩre yakwa ngirithi kũgũrũ gũkũ rĩ wathũkire ngĩthiĩ wetha tiguo ũgetha kĩ rĩu kũgũrũ gũkũ nĩkuo gũtuĩkĩte thĩna wakwa wothe nĩkĩ wokire nakĩo wetereire rĩu thiĩ ũguo eraria na rĩkora rĩkũrĩka kũnĩkire biũ tiga kora ĩta ũndũ dislocation ĩkaĩ tondũ we ndũkahana ciana ciaku iria iraroka kũngũma rũcinĩ wewe tũtikamenyerane nĩtũranyitana ũkinyĩte nĩ kũnjorota to wĩna kĩ ũkinyĩte nĩ kũnjorota touga ũkũre kĩ we herie nyũmba njigĩrĩre yakwa maũndũ nĩ maya waremetwo nĩ gwĩka ũguo tene nĩ kĩngirĩri geria we tuaga atĩa jaribu ũyũ ijogĩhe ng'ano cikua geria
KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Alafu kwe uge wetagwo frontal temporal dementia. Ucio naguo ri muno onete wonete na andu a miaka nginya 45. Na uyu rimwe ni maigite ndoko rumite kuri family-ini. Naguo ukoragwo ke affect bobo haha na guku miena-ini. No naguo wonaga mucenjeria wa mundu baikarire na yake. Pwani Oil Products ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Ino ni ceceni ya Inooro TV. Gikuyu kiri sama sanaro kono kyogoalia gaira dhima nyumba ya mobi thaitha Thaya gaithai reke kunyiti ogeni theini wa tafari ya mugambo wa murimi Kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa muthi ndi muthe-theini wa kaunti ya Murang'a na Murang'a reke ngwire guku wira uria urutagwo ni wira muingi na wira muthaka na nikio njukite kundu gugwitwo Kangema nigetha twaririe maingi megie uhoro wa ureithia wa mburi na to mburi ni mburi cia iria na riria wakigwa ni mburi cia iria ugakorwo kimenya tuingirite mugunda ugwitwo Shamba Dairy guku tucemanagia na murimi uikaine kana murimi umenyerete wira uyu kwa miaka mingi koguo ni ikaranitie na mburi gwa kahinda karaihu no to uguo ni tukwenda kumenya mburi ici ciriaga ki nigetha cikorwo gukorwo cigithie wega kana cikorwo cikiruta iria na njira iria yagiriire ni agututariria njira eno wega na tuote kumenya mburi ici cia iria ona ningi cikota ku improve atia ciote kuruta iria ringi
twaririe ati gikuyu kiri sama sanaruko no kiongoaria Ngai rathima nyumba ya mombi na mburi cia iria. Oro waku here muzuri sana gikumburi kiu ni giaku uri okuo wega na nie ndi okuo wega ni ndona wira mwega wa ruta ni ndi uma kugira tu irio nyuma ko ya mahuti this is good na ndo na tu thaka muno ni tu thaka umuthe mburi cikuria cigwe mzuri kabisa asante sana hata kiri undu ungi aya naye no ngi wina ngunia u nake ni Mr Kariuki gitongorie nani ndi mume thutha riu mwirori uka tukahe riu bus masiwa Bere ya tuigirite guku kwa mburi ri kindu tutaga by security niguo check yes na by security irima riri ni rikoragwo na dawa riri okay ni nguka kuranga hau alafu na ho haha ri mundu ni thambaga moko good mai maitu makoragwo mahiu na mathondeketwo na biogas ya mburi ino ni hita it's instant ukihingura hau mai wahingura mai maya ndungihingura ndu ahinguraga maya wahingura macio ri na ho haha ugakia gas eyo ne gas wahingura uguo ri ukagega kana hau aizo ni akana keke emahiu aya emahiu hey sawa hiu ni hiu riu macio ni mai ni mahiu yes very good from there tukaingira kwa mburi wow yes wow karibu sana karibu karangira haha die hamali tojitaga Helen Kamba yes no guku itura riri andu majitaga Helen wa mburi ni undu wa wira uria ndikiruta na wetekirie gwitania nacio na ndetekirie gwe no mburi tikimuthuri acha mburi ni wira uria ndutaga mburi ni wira uria rutaga na guku turi twi thiini wa Murang'a County niguo Kagema sub county Mukarara na mugundo uyu witagwo Shaba Dairy na Shaba Dairy uria twikaga turithagia uho iria mburi cia iria peke yake guti kindu kingitiga mburi cia iria tatuire hihi niki gikuigite thoko-ini miaka yothe wa mbere ni gukoragwo na siri ya hingo ciothe ugika kaundu ri kana no biana rukiruta ri he siri iria ikoragwo ho no tangihota kumenya siri ya wira uria uraruta ndungithie hanene wa mbere no nginyokoro na passion ya wira uria uraruta passion ni ngoro kiundu kiria ureka no nginyokende fiu menya atiriri wira uyu ndiraruta ri ni input igana atia ndireikira ho na ni output igana atia ndirahota kunyita wanyita arafu shokyo menya atiriri consistency ya uhoro wa iria mburi ungiyaga ni ukuheha o give up very fast kuna consistency yo ukaga na wa mbere consistency ya feeding ugiraga consistent in feeding mburi ciaku cigukua o give up very fast ugikorwa wakite nyumba yaku oru mburi ciaku cikwambiriria kurwara ciambiriria gukua you give up na the other consistency ni ya kudiworm mburi ciaku ungiaga kindu gitagwo deworming thini wa mburi ciaku minyo ni uragaga mburi muno no andu matimenyaga niguo now ha breed ri igukira ni kuingira thini wa maya mana kana hihi iyo ti consider kindu gia utido consider tondu area we nayo onoko ni utaga rite imwe iguthio ni kongerera maybe in future 50% in production depends on your feeding program. 25% it depends on bleed. Now the other 25% it can depend na management. Kwa ona wina breed jega you mete kule Jeremani. Wage kumbeha irio ya urame ubuthi. Ai, gutiri handu guthii. Gutiri handu ngithii. Kugo feeding program na nikyo gwiriria haria kiambiria tugatiriri. If you are consistent in feeding 24/7. Yes. Ucoke ukorwo na nyumba njega. Ucoke ukorwo na radi wa nyumba cia. Production yaku igukorwo isawa. Wow. Mburi ino ituri ona tutambite kumirehe kiugo-ini ri tukumiheki. Mahuti ma nyamu ici citu ri tuharagiriria mahuti mena balanced diet. Mena proteins, mena carbohydrates, mena minerals and mena salt. Na irio icio tuharagiriria atia tukaga tukoya
mahuti twina mo guku mugunda mahuti maira maingi twina mo ma nyamu citu ri tuhandite guku mugunda twina kindu gitagwo bracharia crude protein yake ri it's ranging between 17% to 20%. Wow. Ugacoka koya kindu gitagwo Lucan. Lucan ni yoikaine muno na protein content. Tugacoka tukoya kindu gitagwo Caliandria. Tugacoka tukoya murio ungi wikuo currently niguo riu ura trend uretwo Super K Napier. Super K Napier ina 23% crude protein. Wow. Indo icio ciothe wacoka tukoya silage. Silage itu nayo ri, that is our energy giving food. Silage itu tutithondekete na thara uria umite. Aca. Silage itu tuhandaga mbembe ya yellow. Mbembe ya yellow niyo ikaine muno na nutritional value yayo. Mbembe yo niyo tukuragia thiini wa mugunda. At milk stage tukamigetha tugathondeka silage. Koguo silage itu tutiguraga na kuuje tutoe kuria ithondekairwo twithondekagira guku mugunda. Riu na mburi ikiri uguri ni iraigwa tuirio twina cama. Niguo kau niko gwiciria thiini wa utaramu niko twitaga kamukimo kega. Yes, the TMR. At what point tukumenya atiriri cumbi ng'ombe mburi ino ndiriaga cumbi ka tukumenya atia mburi iyo ndiriaga cumbi? Cumbi ria ndiraria horo waguo niguo yo niguo ungirora cumbi ucio ri ndwaguritwo wina turima aca aguritwo wika block kanene ni ukona mburi iyo ni irite cumbi naguo yo ni ukona naguo ni uritwo koguo no nginya uhote kumenya mburi ciaku ri ci communicate gata kana ng'ombe ciaku ri ci communicate gata kuko ndungithie kwa neighbors wiguo mburi turaga cianagia mburi ci irania tondu hena communication irenda nyitirira hau riu guku uragweterwo uhoro wigie communication mburi ni communicateaga riu ni twamenya niki aciari aitu hindi ya tene matwiraga ndamutiga mutinde guku mukiania ta mburi riu tutiendaga kwania ni we were communicating ni twenda guthi guthaka ni twenda guthie kubanu ni twenda guthi ndufu mpararo. It is word of communication. Koguo twari na umburi thiini witu ni twamba twaikiria ni twacokereria thutha kaida gatari kuraihu. Weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akiiga huraniri ratiri-ini kihitahitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wina kiria kirabatarania kuhotana kiheo? Aremi ndimerire tokire tabarira ya muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Inoro TV. Alafu kwe uge wetagwo frontal temporal dementia ucio naguo ri muno ona tuonete na ndu ni sorry ndiguka wira-ini umuthi baba ni acokete thutha wa ihinda iraihu na ninge ni batie njikare na Anupam. Wona wathi utamahete ya nja njega weru nukuhota gutura na gikeno aikorwo reciria wona wathi ni ugukorwo na gikeno oya bagi ciaku no thie. Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini uka tukuhuthirie murigo wa kungania rent kana tukunyitithania na muguri wa broti na yu tuhurire thimu 0743 227 881. Gikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori ma ciari. Undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau gugu kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikaba hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahitia. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matare na wathe. Maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota
meciria nĩ mũkũhota ikihoya mũndũ wothe ina disability kana wina mũndũ wina disability amũrute na nja onekane othe twaranĩria nao moigaga wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ 1 2 3 4 na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe ageni aitũ ndamugeithia mũrĩega no nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we ta rĩu no atuonie movement ya blood circulation ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau ka mĩaka kenda tũkoretwo hamwe nawe high blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno joint yothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega kũnogora mĩĩrĩ itũ ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe morĩa tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ ĩragũteithia mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ĩmwe tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ rĩu tũrĩ o gũkũ kũndũ gwĩtwo Shamba Day tũkĩenda kwaria maingĩ megiĩ mbũri cia iria na rĩu ũngĩona ndĩ kũnyita gaka ndũkae gwĩciria nĩ karwĩmbo mũkũrinũ aca ũti karwĩmbo ũrĩa witũ wa gũkũ Inoro ũyũ rĩu nĩ breed ya mbũri na nĩyo ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Helen ũka ũndarĩrie atĩrĩrĩ mbũri ĩno nĩ mũthemba ũrĩkũ na nona ũrĩa ĩkũhorera wega ta njĩra ĩno nĩ mbũri ĩno nĩyo twĩtaga Saanen nĩguo andũ nĩ makonfusagwo na Saanen na Garagut Saanen ũrora mĩromo yayo ĩkoragwo ya pink nĩ ya white na no ĩkorwo silver white kana brown white ĩrĩa ihana tu matũ mayo na gũkũ thĩinĩ wa rora ũguo rĩ makoragwo ma pink na thĩinĩ no Garagut ĩkoragwo na lips cia black wabio ũguo Saanen ni tukaheo gutuke kodisa Toggenburg shikoragwo cia grey grey white stripes uthio na maguru makoragwo na white socks tuga white socks no maguru kuma marugo na thĩinĩ white tuga white socks ani brownish lakini white stripes na white socks lazima zikue niguo wanyita Germany Alpine shikoragwo brown with black face na white na stripes on the face yes na nikoragwo na stripes maguru mothe akaro maguru mabere mena stripes ya black ata nyuma the same wanyita muro ita kuma kidogo ginya mutingo wa black sawa French Alpine na ikoragwo na blackberry na black socks na twina imwe haha Alpine is black in color yes black and white socks na earrings mai na mo ndathũthĩrĩria ndona nĩ ta mũranengera na mai na mathaa gwakinya thaa fulani nĩ ciheo mai cigacoka cikehererio nĩ kuga mbũri ndĩnyuaga mai kana hathiaga atĩa andũ aingĩ muga mbũri tinyuaga mai na rĩrĩa ũrahe mbũri ciaku mai rĩrĩa ũracihe irio mũkoragwo mũkĩ-interact nĩ mũnaongea nĩ wanyita that interaction ikoragwo very important to all animals secondly ũngĩrora mũharatĩ ũyũ rĩ ũngĩiga mai haha mangĩ ũige harĩa ũmatige hau mbũri ti ta ng'ombe ni very interesting ni ciendaga kumenya no ta mundu ni arenda kumenya ni kiki hau kogwo egũkaikie mũningo haha ũrĩa ũngĩikie mũningo maita mai mũharatĩ marĩkia gũita mai mũharatĩ icio rĩ icio ci mũharatĩ nĩ kũnunga na itingĩrĩa rĩngĩ kogwo icio cigũkorwo iwaste again rĩrĩa ũrahe mbũri mai rĩ woka haha wahe wona ũcio nĩ anyua ũrĩa ndenanyua nĩ ũkwĩyũria ũrĩa arega kũnyua mai nĩkĩ na tondũ nyuaga mai maita merĩ rĩ angĩrega kũnyua mai rita rĩa kerĩ again nĩ ũkwĩyũria kĩũria no rĩrĩa woka wĩiga haha rĩ ĩrĩa yanyua neno ndinanyua rĩ ũkũmenya atĩ ĩno ndinanyua kogwo ni hena kamũtaratara ga kũmenya atĩrĩrĩ gagũkorwo nĩ ta ũramenya nĩ atĩa gũkwathiĩ na mbere mbũri ĩno nĩ yanyua ĩrĩa ndinanyua yarega kũnyua nĩkĩ kogwo rĩrĩa mbũri yaga kũnyua maĩ rĩ nĩ gũ produce iria mbũri minimum
ya mai maria yagirirwo ni kunywa it's 5 liters a day. Kogwo mundu no rahe mai ena accountability ya gwika tatutaririe tukuhota atia kwigitira na inbreeding na thina uriku koragwo gicungiririo ni undu wa kindu gitagwo inbreeding. Wabere no nginya umenye thenge ciaku ciumite ku, no nginya ukorwo na history. Inbreeding igioka thini wa herd yaku ri, wabere production ithiaga thi, quality ya mburi igacenjia nayo. Ukona mburi ranenehaga ni ciaga kuneneha, mburi icikagoma, ukona mburi ni kinyirie mwaka na ndiri handu irathie iria mburi irarutaga ukigwa nyina yarutaga 3 liters mwana araruta gikombe. That is the cause of inbreeding. Na nigetha hote ku avoid inbreeding no nginya ukona record ya mburi ciaku. Mburi ni very interesting. Mburi no ikoro consistent from January to December with 3 liters. Okay. Kogwo uguthie na mbere kumihe 1.5. Mburi iria nyihagiria ni iria ina ihu. Nayo ina ihu nayo ri the last month ni tumika kindu tutaga steaming up tukamiongerero kanini tondu maita maingi mburi ici cikoragwo na twana twiri kana tutatu. Kogwo riria wamenyihirie irio that means wanyihirie nginya ciana iria ikuwite. Kogwo mburi ino ri tumiheaga irio tera ira produce nigetha hote go feed ciana na hote guthondeka iria. Ukia kumeka steaming up ni ugukona mathina githie guciara. Then hena mburi iria sana mburi iria itaraka monacio, icio nacio ni ikoragwo na iyo tofauti. Icio tutiheaga silage na thenge ndirabatara kuheo silage tondu ndiragika mwetiguo. Kogwo icio nacio ri mahuti macio na moto to prepareaga differently matari na a lot of protein. Na protein yongerera andu ni moka gukuma kajurite niki mburi ici cina mikamo minene uguo. Mburi developaga mukamo hari urekira steaming up na feeding yaku unginyihia protein mukamo uria ndungikura na ni ukubatara kunenehia cells cia mukamo nigethe hote guthondeka iria ringi. Mirimo iria ikoragwo ikigomera mburi ici cia iria muno no nyende gukorwo ngimemenya na tuhote kurora ningi tukuhota atia kumigitira kumania na mirimo iyo iria ingikorwo igitutengeria ni undu wa mburi citu. Mirimu iria sana ithumburaga andu a mburi ri wa mbere ni mastitis. Mastitis ya mburi kumitreat it's more expensive ukira ng'ombe tondu ndieheraga na ni thiaga ka affect mukamo ugaitika wathi wothe ugaitika mburi igatigwo itari na mukamo. Ku control that mastitis wa mbere ni hygiene tondu mastitis utikaga ni murimu wa hygiene. Hygiene yaku ku observe atia tauro ciaku iria urakama nacio ikorwo itheru. Once in a while ugacigaga riũa-inĩ igacinwo nĩ riũa. Mũrimũ wa kerĩ ũrĩa ũthumbũraga arĩmi a mbũri mũno nĩ kĩndũ twĩtaga enterotoxemia. Yũkaga harĩa ngwĩrire ũhoro wa change of feeds na nĩkĩo twaririe ũhoro wa consistency in feeding. Ĩgacoka ĩkarehwo nĩ kĩndũ twĩtaga too much grain na nĩkĩo ngwĩrire ũngĩoya dairy meal yaku 1.5 hau nĩ twathie nĩ tũkũrana na mbũri ĩyo. Undu uria ungi ni minyo. Minyo yayo ri minyo no go control after every 3 months ukadiwom na if possible ugacenjia dawa. Akoro kimera giki uraheire Nilsan Plus kiu kingi he endotip kiu kingi different na nithiaga nginya na rangi na mundu uria wathondekire dawa ici ri ni amenyaga tu niamenya kwina cucu mukuru wi gicagi ataramenya maritwa ma dawa makiheo color codes kwi yellow kwi white kwi clear wahe this time yellow. Next time after 3 months patia white. Next month after 3 months he igi clear. That way ukuhota go control minyo yothe in the system ya mburi. Murimu uria ungi muru naguo muno ucio na pneumonia na pneumonia yukaga either ndwakite nyumba yaku wega kana kwina giko nduhatagira mburi ciaku kuria andu matahatagira mburi ciao kiria bibilia cikaraga mweri mugima niguo igathie kurutwo. Mburi cio irathie kigucagia kindu twitaga ammonia. Ikugucia urigwa mburi ciaku ituraga na kemira, mburi ciaku ituraga ingorotaga, mburi ciaku ituraga ihayaga ni that ammonia. Gitirira hau guku he kuria ngiraga nyeki yakwa specifically na guku hihi ni kwe kuragiria nyeki yake na guku ri nigetha egitire na mirimu iyo ri na ninge iria ria keri atwaraga ku tamenya wahutia mutambo ucio ndeto inge na inge thaka ndukota kuigwa riu twathie kuria riu atwaraga nyeki na kuria rutaga nyeki na iria atwira kuria atwaraga etiguo ukahutia mutambo ucio ni turacoka. Wase
Access the Fiesta Girl. Ethini wagikaro ukamenya ati energy egukorwo e top. Tafarira ya mwigangaro ruyukite na mururumo mweru. Andu matituraga handu hamwe. Ni wega kugaruragira. Yes, maica matirakienda mapressure guo mwigangaro tungite na ngie njeru ugacemania na niĩ ngĩgũserve nyĩmbo njerũ njega. Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore haria turi kurehagera show irauma thandi kapu. Marakara ni emotion ikoragwo very negative na irehagwo ni undu woria mundu a interpret kaundu karia aragerera. Marakara omenya ni maku ti ma mundu uri onge wa kurakaria. We mwenyewe niwe generataga anger. Ndi generatagwo ni mundu uria watuma utuike angry. Mundu no akorwo na marakara makwirakarira we mwenyewe. Iyo tugaga ni self anger. Weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitahitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya O muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Inoro TV. Ino twitaga hena Basilic Bracharia na hena ĩngĩ ĩtagwo MG4 ni nutritional value yake ĩ igũrũ mũno na gĩtũmi gĩa kũmĩiga gũkũ rĩ gũkũ nĩ yũmaga wega ĩkĩũmana in the greenhouse ndĩtĩaga nutrients nyingĩ. By the way nĩ ũkuona yũmaga ĩrĩ o green no ũngĩmĩũmithĩria kũrĩa open field yumaga ĩno ĩgũikara haha gwa kahinda kaigana atĩa kũringanaga na rĩera ũrĩa rĩhana. Kũngĩkorwo kwĩ very cold nĩ gũtake long, kũngĩkorwo kwĩna riũa rĩingĩ 3-4 days ikoragwo yumite. Na rĩu ĩno nĩ ũgũcoka gũthia gũthondeka silage. Acha ĩno rĩu tũgũthia direct na area ĩngĩtagwo Lusan. Tucoke tuthie kariandiria na tumirio na kiria na silage. Taru production yaku riria iguru ikinyagia ki na riria gwite muno ikoro ikinyite ki? Production yakwa riria iguru muno ndutaga 65 liters per day. Okay. Na riria twithi muno tuthiaga 35 liters per day. Consumption ya iria guku ni ritikiritite na hihi andu ni metikirite kwanjia kunywa iria ria mburi na njira iria yagiriire. Reke tuge currently mwaka uyu turitita miaka iyo ingi mithiru andu ni marathie makimenyaga uhoro wa iria ria mburi. Ndagitari ni irandikira andu thibitari iria ria mburi especially ciana iria itari na miri miega andu aria akuru ni marandikirwo muno iria ria mburi. Andu aria bado mena sukari bado no marandikirwo iria ria mburi. Koguo ni turathi tukiongagirira customer o muthenya o muthenya. Giko giki giothe kana mburi ino yarikia guthikio rori githiaga kutondu ndona hena kamutaro karia cirathie ugathio hatite na kuhata ndona ni kuhura ta tutaririe giko giki giothe gigucoka githiko na gikorwo gigioteithio ri kuthini wa mugunda uyu. Kuko kwa mburi kinyumba giki kia mburi ri tuhataga o muthenya gitumi gia kuhata o muthenya wa mbere ni hygiene ya mburi icio. Wa keri droppings icio kana bibi icio cia mburi ri tucihuthagira maita meri. Ko iria twoyaga tugathie tugathondeka biogas nayo na biogas ri ni wonire haria murangu-ini twina hita irahuthira biogas tugacoka anake aria mandeithagia kuruta wira marugaga na biogas na gacoka igathie main house niyo ndugaga nayo. Ithuĩ guku tutiũĩ price ya gas na tutiũĩ nginya price ya ngu tondu tuhuthagira biogas thiini wa kuruga. Giko kiu kingi nakio tuthiaga tugakiga compost tugathondeka thumu. Thumu ucio niguo tulimaga irio cia mburi naguo tukarima kindu giothe kirarimo thiini wa mugunda uyu tuhuthagira bibi cia mburi
guku tutiriri magana fataraitha ugo kindu giothe kirima thiini wa mugundo uyu tuhuthagira bibi cia mburi nayo thiini wa biogas haria ri biogas hagiko kiri erutaga gas ne karuta kindu twitaga bioslurry bioslurry nayo ri he pati ria iri tuhuthagira ta folia tukahura mimera itu na he thumu ria tuhuthagira ta fertilizer tugekira bado mimera itu na riu ri tondu riu ni twagithi turikiriirie ri iria riri ni akinyite handu mukariongerera bata niguo tugaga value addition ya iria riri tukoragwo na production room kanini twakama iria ritu tutwaraga hau kuria production room ina machine imwe ni ya kuiga iria he customer wendaga iria ringi rege nindakwira rira ringi muno ni 65 he customer arauga atiri ndenda rita 200 koguo rita riri 200 no nginya wambe uriga handu nigetha wa accumulate rihote guthire 200 koguo tina machine iria ikoragwo ni coolant ni twikagira iria riu hena machine ingi hena freezer na hena fridge freezer nayo ri ni ya mundu uri orenda iria riake ri ihiga tarundi na customer wina kana kanini arenda kuiga iria riake for 1 month tondu no rikare 1 month ri frozen iria riu no nginya tumu freezer koguo no nginya tukorwo na freezer then in the production room again tukorwo na machine ya guthondeka yogurt etagwo incubator incubator ga yogurt na hena pasteurizer koguo iria ritu ri tariu umuthi no ngienda iria kimiti ona gacuba kamwe ndingi kuhe na gatwetereire tukame hwaini nigetha hote kuona iria ni tondu iria riothe ni rithire ni kwambiriria rucio ni tukambiriria kuiga machine-ini ni tondu nake hena customer wa Sadi arenda kindu rita 200 he andu aria matwaragirwo iria riri Nairobi ni ndwaraga Nairobi after every fortnight ni ngoragwo na delivery ya andu aria maikirite orders ciao na tariu iria rirakinyia rita mbeca cigana prices irenjaga kuma 100 to even to 300 kuringana ni kuratwara tondu he mundu wi kuraihu muno ni ukuongerera price ni undu wa distance no mundu ria wathi biu angikugurira iria no akugurire 100 na 100 riguragwo ni andu aria mathiaga riu ku add value kana ku process he kindu kingi kiumaga thiini wa iria riri value addition ni tutwikaga ni twikite yogurt na ni already ni ranyuo ni andu ni tuthiite father tugathondeka thabuni tukoya product tukameka research yayo tugathondeka riu already thabuni ni tuthondekete we in the research kiria stage kinyarira ringi turoya ri already mwarimu on the ground ni muthenya tutariririe ni tugukorwo na ihinda ria gukorwo na kirathi ya guthomithio guthondeka butter ya iria ria mburi cheese na ghee no kiria already tuthondekete tha ici already thabuni ni tuthondekete no gakorwo ukiruta wira wega na yogurt nayo already ni kite ati thank you very much na githomo kiu ni kiega ni undu wa mundu ratwirorera ri ni wega utunengere namba cia thimu utwire tungimunyitanira na inyu atia no twire utaro waku wa muthia kuri murimi o wothe urarima mboga urarima matharu urarima ng'ombe burwe nguku barathi twihe kwi mundu wothe urathikiriria tha ici kaundu gothe wiciragia gwika no nginya gakorwo thiini waku kindu twitaga passion ungiaga passion na undu wothe ureka undu ucio ndungi succeed na he kindu twitaga persistence and determination tiate umuthi ni wokira wakora mburi imwe ni kwire kana nguku imwe ni ukire wa give up muturire uturatura ri gutina vocabulary ya ku give up you have to keep on persisting you have to keep on pressing on ndwakwe ngoro namba ciakwa ya thimu ni 0721 598 300 ni tukoragwo na githomo guku gia guthomithia arimi uhoro wa mburi no muke mwe group no uke we wiki ni tukoragwo na githomo training ithiaga muthenya mugima iyo turihagia kuringana na group kwi marihi maria makoragwo na no uke kindu twitaga farm visit ya ikoragwo ngiri imwe either we wiki mwe group mweke ngacokeria ngatho andu aria othe makoretwo matwandikiire mundu wa mbere ni Brown wa kuria Luisoi amukira ngatho cia mwanya ruru ni woretetie tabarira ya uhoro wingimaine uhoroithia wa mburi ni yahota gugukinyira he mundu ungi wa bata muno makiria ugwitwo Filifo na mundu ugwitwo Kabuto wa kuria Rugai onake ni amukire tabarira yo ni yahota kumukinyira na ngwihoka ni na wa mbui wa muturi
ni wambui wa muturi wa uria ndagitari wambui uko wajuragia kuria ngeruta mburi cia iria na ngurehere tabari ya mburi cia iria ni ahota gukinyira na Michael Jenga ona Michael Jenga ni ajitegeria wethani na urithia wa mburi cia iria ona no utwandikire thiini wa namba iyo i hau utwire niki kiu wenda guthoma niki wenda kunyitanira na ithuĩ ni tugutigirira ni twahota guthomithia na wingire kuria thiini wa Facebook urore kindu gitagwo Mugambo wa Murimi TV Inoro TV Mugambo wa Murimi Inoro TV twandikire hau ni tukuhota gukorwo tukiaraniria na tuhote gukorwo tugiukinyira njetago kimiti wa gitau tabarira ni Mugambo wa Murimi kuma guku mwena wa kundu gugwitwo Murang'a Kangima tuga ni hamwe twaririe uko gutire karia no akigwa ni gathirire riu maneno kwisa KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Alafu kwe uge wetagwo frontal temporal dementia. Ucio naguo ri muno ona tuonete na ndu. Ni sorry ndiguka wira-ini umuthi. Baba nĩ acokete thutha wa ihinda iraihu na ningĩ nĩ batie njikare na Anupam. Wona wathi utamahete ya nja njega weru no kuhota gutura na gikeno aikorwo reciria wona wathi ni ugukorwo na gikeno oya bagi ciaku no thie. Jukiwa General Agencies Limited ni aramati utonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini ukatukuhuthirie murigo wa kungania rent kana tukunyitithania na muguri wa broti na yunayu tuhurire thimu 0743 227 881. no wone muthuria no wambie kwipondoa gwakwa no ipondoa go thiini wa thi haria ciiruru ihithaga hitho kaga gucera no ndaigua inegene ukagucera ndi wari kari aku kamuringanike koguo uyu ni wamwanyitanire nake nayo mihehu ikanyitirira rugano ino ni nda ya makweli onori ucio winaguo muru wa nyukwa ni eguka wirorere mithako ya gucanjamura ngoro ya Central Cinema abonyite kiheo giki kariro amwe wao o muthenya thiini wa Inoro TV. Moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza nikuridhishe. Dial *487*3# to get this song. Remwe mutorire ni urituhaga makiria na maundu makaga guthiura mundu angienda undu uria ungithingithia ugima wa mundu wa meciria. Riria uraigua ugitangika kana guthumbuka meciria ni wega gwetha uteithio etha mundu ngiaraniria nake uhote kwiiturura. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu.
kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Marakara ni emotion ikoragwo very negative na irehagwo ni undu woria mundu a interpret kaundu karia aragerera. Marakara omenya ni maku ti ma mundu uri onge wa kurakaria. We mwenyewe niwe generataga anger. Ndi generatagwo ni mundu uria watuma utwike anger. Mundu no akorwo na marakara makwirakarira we mwenyewe, iyo tugaga ni self anger. Gikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari. Undu wothe wi kiambiriria ni uri kirikiriro, no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria. Noro mukinyirio hau gugu kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku, na waria mewathe metikitie no marute wira taria matari na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mo kuhota. Ijihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute naja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremo. Njetago Simon Kibe. Ni ceceni ya Inoro TV. Tafarira ya wathire ku umuthi imwena wa Gatei Gatondo ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Mutumia uyu uronekana ni aikangitie matuko hamwe na nyumba yake magetha umwe wao mwana wake. Guku gwitagwo Ngigeni na mukite guku ni undu wa gucenjia faili tondu ni nduraga njuragia athire ku na ndie ndamwona. Riu ni ndiraigua ati riu ni nginyitwo ni mwico wake tondu ni nduraga hoyaga na ndie ndamwona. Riu ni nginyitwo ni mwico wake ngoiga ati acario ni wathire ku ugwitwo Kibe, Simon Kibe, amucarie amwone oke. Ni ndiramwita tondu randu no rire ena miaka 16 kuma ririo rire na ndurago ndimucaragia na ndietamu. Andu aya mena mwihoko munene ati mundu wao anirirwo tabarira-ini ya wathire ku ni ekuonekana tondu kahinda gathiangu he mundu irigite kwanirirwo na kuonekana oro mwena uyu. Maritwa makwa njitagwo Maria Mwanjiru kuma itura ria Kariwa Murera. Ni ni wokire gwakwa na ukijethera mwana na akioneka no ngono gwagithirio ria gwathire Ngai ndarutagwo mahitia. Thengiu ngakena muno ni tondu mundu uria kundanagia tumai ni agakundio uguo ni gwitika andu aya ni arata na hindi atura nawe ndiraigua ni wetikira ni ndiracokirie ngatho tondu mutumia ni murata ndiratario ati mwanake uyu ari mundu agacirite muturire wake no ni gwakinyire hindi mauge makiambia na mutumia ya mbere akimuthenia agitikana na nikikira
Kagera Secondary School. Thutha wa kurikia ni agikoretwo itarikite cukuru akigĩa na mutumia ũngĩ, na mutumia ũcio ni akoretwo menake na twana tũrĩa akoretwo natuo tũtatũ, na nĩ macokire magĩkinya ihinda makĩana ta ma separate, tondũ my brother nĩ anyuaga njohi, anyuaga thigara, nĩ akinyaga handũ rĩkorwo mũhaka guo nĩkĩ angĩoya, rĩmwe nĩ endagia mbembe cia mũtumia. Koguo itekuga ũhoro wa mbembe mũno ĩ, ndiguaga haro makoragwo nakuo mũciĩ na mutumia na ciana, no mutumia nĩ akinyire handũ mbere ĩyo sorry nĩ ndahĩtia, mutumia ũcio amũhikia ũguo ĩ, ndiĩ nĩ roho rĩkũ amũnyitire wa wasiwasi, agĩtuĩka nĩ gũkoma toro mĩaka ya 2 ata wĩra arutaga. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩarekereirio ciana, na mbembe ciake nĩ aratairio, akĩhana nĩ tuge nĩ agĩthiĩ kuma athiĩ igũrũ na maitha, agĩcoka agĩtuĩka no agũthiĩ Thĩka. Athiĩ Thĩka he mutumia marutaga wĩra nake wamũheaga wĩra wa gũtua nyeki. Mutumia ũcio nake nĩ ũndũ wa kwaga kũmũrĩha, my brother hurubaro ĩrĩa athiaga nayo ya mutumia ũcio gwetha nyeki nĩ amĩendirie, na amĩendia mutumia ũcio athire nĩ ekũmũũraga mũcina na maguta matawa. Tũthiĩ rĩu ningĩ Gĩtoro nĩ mayeko mwaka wa 2000 kwarĩ 2006 nĩgetha acoke rĩu ningĩ akome thibitarĩ, na aheo rutha nĩ okire gũkũ mũciĩ tũgĩikara nake. No mwaka wa 2007 mweri 5 aima gũkũ athiĩ Thĩka ndacokire, twethire na tondũ maya nĩ kona gĩikaraga Thĩka hĩndĩ ĩyo. No kuma hĩndĩ mweri 5 nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona my brother. Orire atĩa? Ekũra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ okire gũkũ rũcinĩ tondũ na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩndathiĩ na ndigũcoka. Ngĩmũũria wathiĩ kũ? Akĩnjĩra tiga kũnjũria, no niĩ nĩndathiĩ. No niĩ nĩndarotire rĩmwe ũguo mũromo-inĩ, akĩnjĩra atĩ hodi, ngĩmũraingĩra ngĩcaria ũrĩa ũranjĩra